O muthenya wa Saturday ciehanda thaa ithatũ cia ũtukũ mũgithi wa kameme atũmĩirwo marũa ũrehagĩrwo mũgithi tu ũrata witũ kiuma gwaku kana nyũmba ya mũmbi karibu sana njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwanyira nĩgũthigitha ũkocemanie na kameme mũgithi team MCB Gathuba me uma kũrĩa ũguo Kĩrĩnyaga nginya mũtambũrũko wa Nyandarũa nĩwaruta nguo gĩake na DJ Dibul warwa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona nĩ Saturday Night Live wemona mũndũ wa tene ndiro ĩno njĩra ũguo kwĩinia nĩkuo dawa
Oh yes, oh yes. Akuma kuri ogwo Kirinyaga. Kiri Mabogo. Kia Jahi. Kiri Biroiro. Ire maciago ngo nginya mutamburuko wa Nyandarua thaici ogwo radio ciothe ni kameme kayuka muingire muthenya wa Jumamothi tariki 15 mweri wa Mugwanja mwaka wa 2023 na cikwihanda thaa 3 nginya thaa Mugwanja kama kawaida muthenya wa Jumamothi. Maya ni mathaa ma Mũgithi wa kameme kayuka muingie Saturday Night Live. Karibu sana tumenyithie we mwena uriku niyo kajeta MC Gathuba man na muthenya wa muthe tuna special guest DJ J254 niwe guku muthenya wa muthe wenda gwitia request ni hari guthini wa SMS ya 20014 oho twekwo thini wa Facebook ya Kameme FM official na no twaririe hari guthini wa Facebook ni ukuona MC Gathuba man na ni ukuona DJ J254 igira kuogwo gwothe otwaririe witie request na ithue tukunegererie. Oh yes, tuthiete wega ta wega na reke ngwire muthenya wa muthe to rwimbo peke yake tugukorwo tugikunegereria. Muthenya wa muthe tugukunegereria rwimbo na tukuonoreria kiondo, tugakunegereria rwimbo na tugakuonoreria kiondo. Ndina ndeto njega muthenya wa muthe ni tukona hotani 20 aria mekwamukira jackpot ya kuma ciringi 300 ahotani 20 uguo ni kuga oitha tugukorwo tugietha ahotani atano tukamanegereria jackpot. Ithaa riri tukwanjia na ahotani atano 300 tuthie ithaa ria thaa 4 thaa 5 thaa 6 koguo the tuko tukionoria jackpot niguo onyite itemi ugubatara gwika undu muhuthu muno makiria no kuingira tu thimu-ini yaku haria ha M-Pesa uthie kuria kwa lipa na M-Pesa. Thini wa lipa na M-Pesa wigira haria ugu thini wa paybill hau niho wikira business number ya 432424 namba ni 432424 waigira kwa account name demo awekire KI na kuyandikithia ni ciringi 100. Turari horo wa jackpot ya ciringi 333 ithaa riri thutha wa ndagika 10 niguo tukwanjia kuonoria jackpot ino ya ciringi 300. No tutana kinya hau kuma thaa icio gwa thaa 3 na ndagika 11 andu aria mekwiyandikithia a mbere kuma thaa ici megukorwo makinegererio 30,333 na nyita hao wega kuma thaa ici computer ikwanjia kunegera andu a mbere 60 kuyandikithia 30,000 igira thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa hari ugu thini wa paybill niho turekira business number ni 432424 account name demo ni K na kuyandikithia ni ciringi 100 na mundu gwitwo Anthony Gacero ni wa mbere kwamukira 30,000 namba yaku ni 0114 irigitie na 817 arumirirwo ni mundu gwitwo Mary Joki namba yaku ni 0790 irigitie na 919 mundu gwitwo Patrick Maina namba yaku ni 0726 ekaria na 535 ona ndio raikirio ciringi 30,000 ro riu. Mundu gwitwo Hana Nyokavi wa Kirago namba yaku ni 0726 irigitie na 515 rora 30,000 wina cio na cia kigira gitumenyithia mundu gwitwo Onesmus Mugo namba yaku ni 0707 irigitie na 262 nake mundu gwitwo Milka Nyambura namba yaku ni 0717 irigitie na 650 mundu gwitwo Christine wa Boiderito namba yaku ni 0701 ikarigia na 695 ukarumirirwo ni mundu gwitwo Eric wa Johi namba yaku ni 0740 ikarigia na 912 waigwa ndakugwetorora thimu yaku ni 30,000 uraikirio
na no kwiyandikithia urabatara ukorwo wiyandikithitie thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Haria uguo thiini wa paybill ugwikira business number ya 432424. Namba ni 432424. Account name Nĩwahũrwo. Kwiyandikithia ni shilingi 100. Anastasia Mwihaki, namba yaku ni 0791 irigetie na 859. Aromiro ni James Mwathi, namba yaku ni 0743 ikarigia na 975. Johnson Munene, namba yaku ni 0792 irigetie na 059. Morogito Maxwell Gatia, namba yaku ni 0700 ikarigia na 427. Morogito Jane Wajiko wa Gishohe 0727 irigetie na 682. Morogito Monica wa Boike Modho 0717 488 mwisho. Aromino ni Morogito Michael Gitao 0707 irigetie na 729. Morogito Peter Mwaura wa Maina, namba yaku ni 0757 irigetie na 971. Akaromero ni Morogito Dixon Dego Karaoke 0727 irigetie na 858. Teresia Joki 0715 namba yaku irigetie na 069. Akaromero ni Morogito Newton Buthia wa 0743 irigetie na 380. Dan Kanimoga wa 0792 2881 mwisho. Aroradimo yaku Morogito Jonathan Morogaro wa 0740 namba yaku irigetie na 285. Ayo thoraigu akigweta maraikirio 30 na turenda Cabi utethio noretie mbeca ici ginya tukinyie ahotani 60, tukinyie ahotani 60. Ingira tu thimu-ini yaku, njira ni huthu muno makiria. Hari ugu thiini wa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Ingira hari ugu thiini wa paybill. Hau ni horekera business number ya 432424. 432424. Account name Nĩwahũrwo na kuyandikithia no shilingi 100. Abo amukire ngirishi 30. Tugicoka ha thutha wa ndagika 10 niguo tuko tukineana jackpot ya shilingi 300 na ahotani ni ya 5. In the meantime, DJJ 254 Mũgithi wakũra Gaka nĩ kameme kayo ka mwĩingĩ. Ũmũthĩ twĩna special guest DJJ Kwainia ugane kuo dawa Mama ito adie dayo dire dawona. Mama ito adie dire dare ngaona. Mama ito adie toro dire dawona. Okeria tene gata emae oreresiana digendaruga. Ona sukuru itafundi ndinyitaga. Ona sukuru itafundi ndinyitaga. Mama wakambo ni ya nini mateso. Mama wakambo matusi ni ya nini. Mama wakambo, mama wakambo, mama wakambo, oh mama wakambo. Gaka nĩ kameme kayo ka mwĩingĩ. DJJ BNM kamukunji sana. Mama ito adie diona gotande mundo. Mama ito adie haroni e urago. Mama ito adie irumini e numago. Geto ngombe, geto keiba, geto kelimo, toke tianyokwa. Ona sukuru maitone anemire. Ona sukuru maitone anemire. Mama wakambo ni ya nini mateso. Mama wakambo matusi ni ya nini. Mama wakambo, mama wakambo, mama wakambo, oh mama wakambo. It's DJJ 254 on Kameme FM.
goko thayo gutire ona mae maminie ndigeago ũrahũrwo ira sababu ndĩmune guoko ngore gatura ingĩona kwene mamindara gaitara ingĩona kwene mamindara gaitara mama wa kambo ni anini mateso mama wa kambo matusi ni anini mama wa kambo mama wa kambo mama wa kambo oh mama wa kambo subukia kadi yange okatokora gona dayo mama wa kambo idara ndora muno ononge mwera ni moru ndangetekia reungwe katea dire na weki na edadi nyokeanera wesiragia na roembo nie jinaga wesiragia na roembo nie jinaga mama wa kambo ni anini mateso mama wa kambo matusi ni anini mama wa kambo mama wa kambo mama wa kambo oh mama wa kambo kai aturauga weko muthe ewa nonge inoka wega thoni ndunge makia ati wamenyerire kunjira tiwi na geni na geni aya kumokaga rĩrĩa ndahara na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ no ndaga kanyamu ongeita maithori kana thakame ona rĩrĩ iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ Gaka nĩ kameme. ati ucio mucoro mucoraga DJ J. ore mukundia munine ciakwa ndukaria ringi rĩrĩa tũrarĩhwo ũndũngaga wĩra-inĩ ũkanania mbĩmbi na ndari cia kĩnyũrũri mũcara we mũhiũ ũkagayania na nuthu na twanina ciakwa atwarĩra nyũkwa na twanina ciakwa atwarĩra nyũkwa rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona rĩrĩ iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ Saimwa karura ka munyaka no iguoro ukana make jogona wa Luthuli karibu sana matima no erarega ikwendanga hako mohunie njurire tuhu ikwendanga hako mohunie njurire tuhu ihuyo nongeita maithori kana thakame ono rire iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ athuri thai thai rĩa kerĩ na rĩa gatatũ thai ndĩraiguire gũkua njũkĩte kuoya ũhiki njũkwara kũririe kayarũme mathirĩte mũndũ tarĩ ngari ũraciĩ kũruta nakũ kana renda ũhiki ũgatuĩke ngombo ya nyina kana renda ũhiki ũgatuĩke ngombo ya nyina rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona rĩrĩ iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ tawara wa gĩkoni nĩ waingĩra kuo Gaka nĩ kameme. Jeri wa Nyamĩte DJ J. na nĩkĩo ngwĩraga niĩ kũhingio karega ithe nĩ mũcoraga na nyũkwa mũndĩ ndara mũcoke mũndekie bara no ndige kĩrumi ũtũre ũcangaca
Moro wa Bogua ni woka Sara Degwa, karibu sana. Kuinia Ondera tegemea kila musara wa mweli kahota kuriha nyumba na tumba undu tungonie Ndalima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio nie ndire kindu nguimaga gutino tiga ni ugiuka gutire mundu wendaga Joseph Pianist Jemo Last Born Wimwira riria ndinacio ngukwenda ni uriaga wimwira riria ndinacio happy baby ni uthiaga Ono kirutaga wira musara we ni wonaga wimwira ndirenda kuria bali wotwaraga naku Dalima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio ni ndire kindu nguimaga gutino tiga ni ugiuka gutire mundu wendaga Ojo no nirio muno Veterera marute Vihori wawa Susan Mugo Geitheka Ndukareke njakie kanyitira nyumba ya thitima Nikwaga mbeca cia kuriha ni mbiro ya thitima Ndugetikire randiro ndieture gwakwa githaku Anjetereire ngingira ana ndure ni guikaria Dalima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio nie ndire kindu nguimaga gutino tiga ni ugiuka gutire mundu wendaga Mwagiji H Nidhania Kariobangi Shiro wa Uhuru Market Ate kuradhi ate Betty wa Boy Nidhania Lanet Nabufurashi munye ndindo kangage kuhulira Tondu thimu kuona maingi ndiriaga gakirinditi Dervisi cia kwandukareka geikanene ya muno Heaga ikumi munye ndikinyuthia gacitiriha Dalima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio ni ndire kindu nguimaga gutino tiga ni ugiuka gutire mundu wendaga Alex wa Jamii Pishori Moya marauga atia Gaka ni kameme kayuka mwingi Ati umuthe ni Queens of the Mountain Na tondu ndi wa kung'ara ndie ni nyuaga embassy Ndugetikire munye ndinyambie kunywa kimbarari Wendore switi twendanire na marire ndinacio Ndukareke ukauke tondu mbibi ni ciathira Dalima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie wimwira riria ndinacio nikinyuithio nguimaga gutino tiga ni ugiuka gutire Rinde ni mutumia kwone rironi Kuinia Sorry, ndirenda kuira Switiwe muhira ndirenda ya gikenge Na tutoire nyumba nari tukiona movie Na tutoire nyumba nawe tukiona movie Kira tureaga guku baby nirendia Ciana guthoma mbeca ireagwo nirendia Kuona nyumba ndireagwo nirendia Nitarenda kumbulira ndwire ithite Nitarenda kuira ndwire chini ya maji Virginia Kangonga Waithira Marian Senator Karaoke Karibu sana Neithete itika indakara ya suiti Tiga kunegeno kiugaga ni ukugucia Rindia timoru ndare arega nyinuke Na nekoragwo ningoragwo na mundu Na nekoragwo ningoragwo na gwakwa Kiria tureaga guku baby nirendia
nitarenda kuhira ndoire chini ya maji. Ndoire chini ya maji. Kaka designer. Umuthereke ngwire ma. Goko kiria turi ya nilidia ma. Ndio tuonaneire na Kenya tetondasi yakorogia mwaka Mombasa Likoni akigura nyama njoi akigithuka nakendora curu wakigura purando nakendora curu wakingutha purando kira nduriraga gukombe binerendia ciana guthoma mbeca ireagwo ni rendia muona nyumba ndireagwo ni rendia nitarenda kumburira ndoire ithite nitarenda kuhira ndoire chini ya maji. Honorable Serafina Kenya Ajui Idhania Darugo Ward PK Wamso weekend ya takurani ararerura ya city kwa masaji angeloka gwito ndari monagie wendo angegetia mai city ukamuiria akoya mai ndari ukamuiria kira toreaga gokombe binerendia ciana guthoma mbeca ireagwo ni rendia muona nyumba ndireagwo ni rendia nitarenda kumburira ndoire nitarenda kuhira ndoire chini ya maji. Ndagate miake othe munyendi yengo thaithaga otaka na karokenge iria mothe mangoro yaku ngaikia naendo regete kuingiria rimwe riakwa akerire ngoro kata utita ya ngari utamihutetie motoka ndongeruruma augirie mwendo angiana mundu muroge kayo tangeigua tho utiongoro ugeikure yandege junior oyo na kata uti no ihutirio kaivendaga tena ningutwarite gwito okona ciari yakwa na mami wito gakwenda kwenyu njokete na ciari kumba kanyenda magatoero twendane hatari guoya akerire ngoro kata utita ya ngari utamihutetie motoka ndungeruruma augirie mwendo angiana mundu muroge kayo tangeigua tho utiongoro ugeikure gavana ugeikure. Oh yes, karibu sana, karibu sana. wanyina na mai Haria hothe uri thiini wa Kenya na nja Kenya tugakwira karibu sana. Maya metagwo mathaa ma Mũgithi wa Kameme Saturday Night Live. tuthiete nawe thithitare Niyo kajete MC Gathuba man twina mutukania DJJ 254. koguo ndingire Haria guthini wa ndumiriri ya SMS ni 20014. Oho no twaririe thini wa Facebook ni Kameme FM official. Oho twikwo thini wa Facebook haria guthini wa MC Gathuba man. motoka ndungeruruma augirie Oho no twaririe haria guthini wa Facebook ya DJJ 254 igira hau wetia request koguo thari ko turathoma ndumiriri no ndi Mũgithi wa kura koguo nducereirwo riu ri nitugire kariko nawe ndakwira muthenya wa umuthi to rwimbo peke yake turakunengereria rwimbo na tugakuonoreria kiondo twina jackpot ya shiringi 300 mbeca barivari na mbeca ici turenda kunengereria ahotani atano. Jackpot ya shiringi 300 Uri urabatara gwika ni undu muhuthu muno makiria niguo meyandikithie igira thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa waigira hari uguo thiini wa paybill wikire business number ya 432424 namba ni 432424 waigira kuria kwa account name demo ni K na ukuyandikithia na shiringi 100 haturaria horo wa jackpot ya shiringi 300 ahotani atano no tutana kinya hau ri kabiuta ito
Ndirona ndirarikania na bonus. Tuna bonus ya shilingi 30 iria turanengereria hotani 60. Na ngirora computer thicio ndona yonoretie kuri andu 30. Uguo ni kuga ni tutigaritie andu angi 30. Uri tugwikari turihe biru ino ihaha nayo computer ikorwo igikia 30 kuri andu aria mekwiyandikithia a mbere kuma thicio uguo ni thaitha turandika 34 tucagurirwo na ihenya andu a mbere 30 kwiyandikithia maikirio 33 niguo tugicokereria tuigire riu thini wa jackpot iyo ndakwira shilingi 300 kuri ahotani 5 oya mweke wiyandikithie ni thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thini wa paybill wikire business number ya 432424 thini wa account name Demo1K na ukuyandikithia na shilingi 100 Kameme Weekender. Sunday no yukite Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugani kanitha-ini wa CFF Kiambu Town muthenya wa mahoya ma kuharagania thu ciothe cia muturire itu ta mirimo arogi na kuhoya Ngai atuhe gutoria bara ciothe iria ikoretwo thiini wa families biashara na mwira-ini maria turutaga angikorwo ni romereirwo ni bara itathiraga kwa ihinda iraya thiini wa family na wira-ini uria urutaga kana biashara kana cia murimo ni goka tukumithia na tuharaganie mawira mothe mathu thiini wa ritho rwa Jesu Kristo ni Sunday no yukite kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kung'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Uyu ni Joseph Jiro wa Boy. Namba yaku nengeretwo kuma gwa Cheza Sita. Makamenyithia ni wirega kwihotanira. Wihotanire ki my brother? Shiringi 100 tatutaririe wekirie ati nigetha wihotanire shiringi 100 kuma gwa Cheza Sita. Ndathire gwa Cheza Sita. Star 675 hash. Gikira namba ciakwa cia munyaga. Ona ndiageikarire ona ndagika ona imwe. Toko na ndonire message ya congratulation. Na riu mundu rathikiriria ungimwira ati acigie Cheza Sita. Athi na mbere na guthaka na nigithi ni kia matikia maheni. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagabake thaka no igeririki itangatho riri rihitukie BCLB license number 880. Ta imagine ndatuma mbeca wrong number ringi. We nawe ri na githĩ ndiakwĩrire hakikisha utanatuma mbeca ri ni wega ugatigirira ati details ciaku ciothe cie sawa na haha handu irakuria yes kana no aikoni wetikira ri ukauga yes aikoni warega ri ukauga no uguo tu ugatigirira hingo ciothe ni wa hakikisha utanatuma mbeca. Ndugate mbeca hakikisha kuma Safaricom M-Pesa ni njira ya guguteithiriria kwa gute mbeca ugitumira mundu kana ukihuthira paybill kana till warikia gwikira mbeca ukienda gutuma confirm kana ritwa riho till na paybill cie sawa utana hihinya okay gitira mbeca ciaku na hakikisha kuma Safaricom. Hakikisha ni njira njega ya kwa M-Pesa. Safaricom for you. Woi my sister, dina waru nyingire nda gutwara marigiti makaendie na transport na ngari ya njoro ni ndigire. Pole sana waduta ni waritie na Simon. Tamenya nake ni thiu ndiramenyera gukinya waru thoko umuthi. Ona nie ndirario hau no mweri muhituku ndiragia rori yakwa njeru nyo ya Isuzu NQR. Riu deliveries ni chap chap. Ndirono nawe ni urafatara kuigurira rori yaku ya Isuzu ri. No nyende muno kuigurira nani rori yakwa ya Isuzu. No riu ni nguhota kuigurira. Eni no wigurire rori ya Isuzu NQR wina deposit ya 230 no rute wira mieri 3 utari urambiriria kuriha. Biashara haingoji sherera dira wa Isuzu ure wi hakuhi nawe kana uhure thimu 0800724724 wigera na Isuzu NQR yaku umuthi. Isuzu NQR available for immediate delivery. There are so many dishwash pastes. How do I select the best one? Wash a Sufuria with a regular dishwash. Hey. Now what do you see? My reflection? But not very well. Exactly. Now, wash with new Ushindi. Now what do you see? Wow, I see myself clear and bright. Ushindi Clean is mirror clean. Ushindi dishwash has the power of citrus that removes grease completely. Grease gone, freshness on. Woohoo! Ushindi time is time to shine. Time to shine. Grease gone, freshness on. Be barambao,
Bali ni bao tu. Beba mbao. Haya, niki already gibao haha. Ndirona tuk-tuk, nduthi, washing machine, car wash machine. Indo ciothe nĩ kĩbaũ customer ciringi 20 ona mbeca nĩ kĩbaũ customer. Haya, ati nginya mbeca ati arĩu. Ingira M-Pesa wekire paybill 150 shagura namba ciaku ithatũ cia mũnyaka 0 to 9 ũrũmĩrĩrie na kiugo kameme ta account number yaku thaka na shilingi 10 nginya shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na Go Monthly makiria ma ciringi milioni 30 na iheo ingĩ mama cia kwihotanira. Ura Go Monthly bundle na uspin uibaibie mweke wa kwihotanira iheo hau mamilioni ma mbeca baribari na data GB cia bure cia kwihotanira. Na toguo tu imwe kwa imwe ukaingira thĩinĩ wa draw ya grand prize ya ciringi milioni 1 o mweri. Hihinya *544# kana uthie My Safaricom app kugura bundles. Githomo kirathi ona mbere gicenjagia o ta maundu mangĩ mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System, githomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Aha! Maudu ne teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita ngiri 5 mabeti yaku. Teke. Yes, ni hũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanĩra nginyagia maita ngiri 5 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Brico Homes Limited nĩ maragwĩtĩra buroti cia 50/100 mwena wa Matu na Mala Joska na thogora wa offer. Kũmenya mĩrĩhĩre na site visits ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Samima Investment nĩ maragwĩtĩra project yao njerũ nĩyo Samima Rice Gardens Keno. Buroti cia 2.8 kilometers kuma rami-inĩ njerũ ya Keno Nyeri Marua Road hakuhĩ na Bishop Mahiainĩ Girls. Kũmenya makĩria thogora na mĩrĩhĩre ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Tũkĩhurutirwo nĩ karũhuho kũhuhia karĩera kega kayuka mũingĩ Kameme FM nĩ twaingĩra kwambĩra ithua cio Nyambari Kimende okuo Cibi Magena gũkũ Maroiga ona kwĩheho mwago nĩ Kameme kayuka mũingĩ. Oh yes, welcome back. Nĩtwacokererio kuo rĩngĩ nĩ mĩtambo ya Kameme kayuka mũingĩ maya metagwo mathaa ma Mũgithi wa Kameme Saturday Night Live. Karibu sana. Akona hĩndũ ĩngĩ na mĩtambo-inĩ ũcio nĩ MC Gathuba man na twĩna mũtukania DJJ 254 nĩwe special guest DJ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgũkena mũno tuona ndũmĩrĩri yaku ya SMS thĩinĩ wa 20014 o kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkuona harĩa ũguo thĩinĩ wa Kameme FM official. Oho no wĩingĩre thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkuona MC Gathuba man na nĩ ũkuona DJJ 254. Rĩu tũtanacoka rwĩmbo-inĩ rĩ nĩtũgĩire karĩko nawe tũgĩcokereria haha tũrenda kũnengererio ahotani 5. Aya nĩ arĩa tũranengereria jackpot ya ciringi 333 mbeca barivari. Ũrĩa ũrabatara gũkorwo wĩkĩte rĩ no kũnyita itemi na njĩra ya kwĩyandĩkithia ingĩra thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa thĩinĩ wa paybill ũgwĩkĩra business number ya 432424 namba nĩ 432424 thĩinĩ wa account name Demwanike na ũreyandĩkithia na ciringi 100. Tũraria ũhoro wa jackpot ya ciringi 300,000.
Oh yes, muhotani wa mbere aretwo Susan Waithera Mwangi. Susan Waithera wa Mwangi. Na niwe turenda kuhurira thimu rori Susan. Ni turenda kuhurira andu maigana ona thimu. Twakihakikisha indo ici ni irakinya mwena waku. Waithera wa Mwangi. Waithera. Hello. Hello. Yes, Waithera. Oyo nie. Kwero atia? Wega muno. Ni Susan Waithera Mwangi. Niwe ucio Susan Waithera wa Mwangi. Eno thimu wa miamukira kuma gwa Kameme kayuka muingi. Haya gai. Ni weko. Nindi mwana wa Kirinyaga Kutus. Kirinyaga kuria Kutus. Ni. Na kuno no kurutagira wira. Guko no kurutagira wira. Wikaga atia kuu? Njikaragia nyumba ndikiateka. Okiateka. Very good. Wira ni urutwo. Niguo. Mwena ucio wa Kutus andu mechonjo kwina heo kuu. Guko heho ni rathira riu. O ni anjitie guthira. Ni mweri uyu ni guthira urathira riu. Heho ni rathie mbirite andu magacokereria. Na andu ni ahunu irio ni nyingi. Irio ciekuo riu tiria turariraga ng'aragu. Riu gitumi gia gukuhurira thimu ri. Haria he namba ya 432424. 432424 maita maingi uria kwahotekeka. Ni wingirite kuo. Thakite guthaka umuthi. No uyu muthenya waku wa mbere kugeria? Shani ngoragwo haha mahinda mothe. Ni ugirangagia? Maita maingi muno. Na riu ugaga ungikanengerwo indo icio geka atia nacio? Ni ngoragwo ndiharirie tiriri. Yes. Ndahota gukagura kamugunda gako na ningeke buroti ndige uikarie ciene. Koguo mbere ni gwethaga buroti handu. Ni gaikaragio hau geterere riu ndigake. Reke ithio tukuhure boost. Thimu yaku ino ni yakuhutia? Ni yakuhutia no. Hena ndumiriri uraikirio hau oro riu? Haya tereke ndore. Yaingira unjire. Alright, teke ndumiriri ikinye mwena wake aturorere. Namba ni ya 432424. Account name Demo Nake yure arikithia na shiringi igana. Atene maudu ni magira Susani? Maudu magira tio kwagira. Waikirio cigana? Nindi na igana ria 50. Igana ria 50 cikuingira? Riu ukirikia kuonoria icio ri. Message yake ri twarikia kwari nawe wonorie. Tondu message yake ri area ine niguo hote kuingira hau. Haya ciothe ni ciakwa. Indo icio ni ciaku. Na rucio gitware family yaku handu murie kanyama. Ni na gicunje gia 10. Akabisa na gicunje gia 10. Asante sana. Congratulations. Oh yes, ucio ni muhotani witu wa mbere turathi na ihenya. Tutigaritie ahotani agiana. Tukuhe mweke wa ndagika 2 nawe wiyandikithie. Ingira thimu-ini yaku. Ni haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa thini wa pay bill ni hoturekera business number ya 432424. Account name Demo Nake uriyandikithia na shiringi igana rimwe. Ugera kwa mukira skiza tune thimu-ini yaku no gutuma Demo wa A kuri 23175. Wa mukira skiza tune thimu-ini yaku mundu akuhurira akaigua karwimbo gutuma Demo wa A kuri 23175. Cheza sita woko wigaragara na namba ya star 675 hash ukaigira thini wa cheza sita namba cia kushijihana na ithathatu uragirwo maita na ngiri 5 makiria waigirira ni kuhinya star 675 hash ukaigira thini wa cheza sita uragirwo maita na ngiri 5. Kameme TV K24 Aru no mione thini wa pang urafatara tu scan decoder yaku uone Kameme TV na K24 TV. Urenda kwira thini wa cheza sita guko watha kahuragirwo maita na ngiri 5 thini wa cheza sita uguo ni kuga atiriri ungikorwo tu na shiringi 40 wikire thini wa cheza sita namba ciaku ithathatu cihanane ugukorwo na ngiri 200 thini wa cheza sita ndiko inya star 675 hash ukaigira thini wa cheza sita ugakorwo wi mbeca-ini maundu makagira kwagira tombe tuhutie rwimbo rumwe na DJ J254 atuhutirie kidogo ndagika 5 nicio turakunengera nawe oe kanya gaka wiyandikithie niguo tugicoka haha tuke tukunengereria indo ici ni ngiri 300 tutigaritie ahotani ana ingira thimu-ini yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa haria ndakwira ha pay bill wikire business number ya 432424 account name Demo K wiyandikithie na shiringi igana
ucio niwe kona gagoka buga buga wendoe tiga kuigirira chomerea icidonyi cia makaihana iria cia katana tuotoitho na matumahana ta mamwai mamwai uria unanagio mwai wa Mandera. Peter wako Oh yes, wetagwo Mũgithi wa Kameme Kayũka mũingĩ tũgũkaribisha mũno makĩria ithaa tũtegeretie gũtũtengeria koguo tũrenda kwamba kũrũga ithaa tondũ tũtigarĩtie ndagĩka ithano peke yake tũhingie ithaa rĩrĩ. Harĩ gũthini wa Facebook nĩ ũkuona Kameme FM official MCB Gathuba man DJ J254 twetie request iria ũkwenda tũgũthakĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ na maũndũ mathiĩ meigĩte no rĩu thaa icio ũguo rĩ reke twambe tuonorie kĩondo na ihenya twĩna jackpot tũrakũnengereria ya ciringi 333 tũtigarĩtie ahotania aigana ahotani ana ũrabatara gũkorwo wĩ thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa nĩ hore yandĩkithia thĩinĩ wa M-Pesa lipa na M-Pesa harĩ ũguo thĩinĩ wa paybill ũrekĩra business number ĩno ya 432424 namba nĩ ya 432424 account name Demo K ukiyandĩkithia na ciringi 100. Oh yes. Bila kabita. Tumeri-fresh kidogo tunegererie muhotani ucio na njira njega. Muhotani witũ wa keri. Odi ora raikirio 300 urikane ithaa rĩrĩ tutigarĩtie ahotani atatu. Oh yes, nĩtũnegererio mũndũ ũgwĩtwo
Anthony Mwangi, namba yaku ni 0725 erigetie na 547. Tororere thimu yaku ro riu wone wikirio igana ria 50 wonorie icio ingihote kuingira. Oh yes, nake mundu gwitwo James Nderito, namba yaku ni 0716 erigetie na 683. Ona wetaguo girigana ria 50 reikirio maita meri wona cia mbere cia ingira wonorie icio ingi cingire no korwo kirikanya muri cigoka ciothe. Nake wa gatano aretwo Caroline Waruguru wa Ithaka, na niwe ndenda kuhurira thimu Caroline arugamirire aya angi. Caroline Waruguru wa Ithaka. Caroline, kwerwo atia? Utire na oru. Eno thimu wamiamukira kuma gwa Kameme Kayuka Muingi. Wiko? Ndi mwana wa Machakos. Aya wiko ria Machakos County. Nikuo ndi. Niki ureka mwena ucio? Mwana uyu nyendagia juice ya igwa. Ngoragwo na kamashini ngahiha juice yo ngamiendia. Oh, very good. Wendagia igwa peke yake kana wendagia matunda maya mangĩ? Nyendagia igwa peke yake tondu ni kururia. Oh, okay. Gogoyo. Very good. Wera ni urutwo? Ni urutwo. Riu ri gitumi gia kuhurira thimu ri. Haria he namba ya 432424. Ni wigirite kuo? Muno. Ugeretie kugeria? Kugeria. No uyu ni muthenya waku wa mbere? Aca ti wa mbere. No ni ugerangagia? Ni ngerangagia. Ugaga indo icio ngekane ugeka atia nacio? Ai jamba ku andandura biashara kau gako Atia? Yake hando. Ono kana kibanda ri. Hando hakururia nuna ndi hau ni nguhota gwika ati. Andu makagira ngogoyo hau. Iyo ngikona handu ithia guthie. Na ende riu no ndukanie na matunda mangi dige utika specific na itunda rimwe. No nginyitira na ngogoyo ika ri. No ni ethondekaga kanyamu ga twikundaga. Niguo. Athuri mariukaga hau. Ndakwira. Riu ri. Riu ni yaku ya kuhutia. Ni ya kuhutia. Aya, ndorera message iria iraingira hau oro riu. Tekendere. Okay. Akadorerie kinya mwena wake. Namba ni ya 432424. Account name Demo K. Haure yandikithia na shiringi igana rimwe. Atetea? Kwagirite kwagira. Waikirio ki? Message igire cia 150. Cieka cieri? Cioka cieri. Congratulations. Riu we wibange, ni uthiaga kanitha? Thiaga. Rucio rute gicunjĩ gĩa 10. Asante sana, congratulations. Ucio niwe muhotani witu uria watuhingira ithaa riri ya mbere. Riu turaingira thiini wa ithaa ria keri kuma thaa 4 nginya thaa 5. Haha naho hegukorwo na ahotani angi 5 aria mekunengererio jackpot ya shiringi 333 na ndeto njega ona makiria ikihanda thaa 4 iria ihandite thaa ici tugithomerwo mohoro. Andu aria mekwiyandikithia a mbere, andu a mbere kwiyandikithia 60 megukorwo makinengererio 30,33. Oya mweke wiyandikithie ingira thimu-ini yaku ni kuria kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa hari uguthini wa paybill urekera business number ya 432424, account name Demo K. Ukwiyandikithia na shiringi igana rimwe. Ni ciehanda wega thaa 4. Wagoi wadira ngwe haha akumenyithia bururi wa Kenya uregari ura muthenya wa umuthi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. Ukireherwo ni Isuzu NQR. Hiyo wanasema Wednesday. Hiyo maandamano haiwezekani. Hawa ni zawakalia ngumu. Kuni kututwara hadhara ta bururi witu wa Kenya. Wacha mambo ya kuletwa kwa serikali. Hata kuongea na wewe hatuna nafasi. Tigai guthukia bururi witu tondu bururi witu ithuĩ nĩ twĩmwathukia inyuĩ nĩ mũkũra muthima bururi manaja. No ithuĩ andũ aya thĩ hati handũ tũngĩthiĩ. Tukoiga ithuĩ tũrenda thayũ. Ũngĩrora mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara.
gutiari kwega kwari kuru Kenya sturetia thayu uma weigiririku no shaba tigai kwehithania watho-ini wa gatiba gucungiriria wagagu guku bururi-ini mutongoria wa bururi kwira mung'ethaniro na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni ruguritie mubango wa guthondeka thoko. Ni mohoro matha inya cia utuku gukonegwa kameme kayu ka muingi ni nani njitagwo wa ngui wa Ndirangu. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ehetete ndegwitikiria atongoria ngwataniro ya Azimio kwihithana gicunje gia gatiba kiria kiheanite wiyathi wa gutabania mirurungano. Aruga gatiba iyo noyo ithukire thirikari hinya wa kugitira mioyo ya Kenya oro udumwe na indo ciao. President uria ukoragia ri kaunti-ini ya Homa Bay augite undu wothe ni uri gikiro kiria utagirire gukira ta uria gukoretwo gukihanika hindi ya mirurungano iyo. Mwandiki witu wa mohoro Maura Wagunya ni wewe na ripoti ino. Gogona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru ministry-ini ugitiri wa thiini Raymond Omolo rirehire hamwe atongoria nene thirikari-ini na gwa thiku ya keri kirumaniririo president ni onekire kurutira mukana atongoria ngwataniro ya Azimio kumana na mirurungano iria makoretwo magitabania bururi-ini kuria umuthi ahinyiriire ati ndekumetĩkĩria ringi kuhuthira uru wiyathi uria uheanitwo ni gatiba ya bururi wigie gutabania mirurungano. Haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali. Kuharibu biashara, kulete mahafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera. Siasa haiendeshwi na maandamano. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ũkĩte orĩrĩ mũmbunge wa mbere ya Rũgongo Joyfrey kwendekithĩtie mũtaratara wa watho wa kũramata ũtabania wa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ. Rĩrĩ president ahinyĩrĩirie atĩ gatiba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie ũtabania wa mĩrũrũngano no yo ĩhete thirikari hinya wa gũthaitĩra indo cia mũingĩ na mĩoyo yao. I want to assure the people of Kenya there will be no violence, there will be no obstruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day. We will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. Atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩririe president nĩ kwamũra Omolo thirikari-inĩ akiona thengia wa gũkorwo umĩte ĩmwe ya kaunti iria itamũikĩirie kura. Ũndũ ũrĩa president ateteire akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra Akenya othe hatarĩ na mũthutũkanio wa njĩra yothe. This guy is calm, cool and collected. Hana kiburi, hana maringo, hana uchochezi. And he has redefined the office of the PS Interior. He has brought sobriety. He has brought honor and dignity. To that office. We are going to develop this country as one. And I want the people of Nyanza, munisikie vizuri, sio kama tunaelewana, tuko pamoja. Nataka watu wa Nyanza mjue ya kwamba tutawafanyia kazi. Hii serikali ni serikali yenu na tutafanya kazi Kenya mzima. Ngirivotera kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo Maura Wagunya. Thirikari nene nayo nĩ yũrĩtio gũtwara motungata na wabici cia thirikari kũrĩ mũingĩ mwena wa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa tũhongagĩrwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Jiko wa Gacuga.
Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mara nokĩo gĩtarĩ na wabici cia kũheana motungata matiganĩte ma thirikari kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a gĩcigo kĩu gũthiĩ thabarĩ ndaya icigo-inĩ ingĩ gũcaria motungata macio. Ũũ nĩ kũringana na mũmbunge wa atumia kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi Susan Ngugi, rĩu agĩkĩhoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra wabici icio nĩ ciarehwo hakuhĩ na mũingĩ. Mara peke yake is the only constituency ambayo haina koti. Wanavuka kila mahali kutafuta koti. Mara peke yake tu ndio haina land registry. Wanaenda kando na kando wakiwa na mashinda ya hudumia. Mara peke yake kwa zote tatu ndio tu haina medical training college. Yet we have a level 4 hospital at Magutumi. Next list tafadhali kama mama, tunaomba tujenge pia medical training college pale Magutumi. Mambo ya Huduma Center hapa hakuna. Hiyo mambo mengine yote tunakwambia ya Mara tafadhali yaangaliwe. Oho gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩranĩire kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ gũkinyĩria aikari a Tharaka Nithi tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tumesema tutashirikiana na wewe katika kuhakikisha hiyo miradi last mile yake tutakuwa ukifikisha hapa kaunti tunapeleka mbele, iwe stima, iwe maji, iwe fertilizer, yote tuko na last mile connection. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Wanjiko wa Gacuga. Anakere arĩa nĩ a mĩaka 19 na 17 arĩa nĩ a nyũmba ĩmwe maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 thutha wao kũgũthwo na kũgurario nĩ ngari ĩrerĩkana nĩ ya arangĩri a kambuni ya Del Monte Rose Mwangi. Anake acio arĩa nĩ a nyũmba ĩmwe marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 marĩ na nguraro njũru thutha wao kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩ ya kambuni ya ũrũgamĩrĩri wa Del Monte magĩkwĩrwo nĩ mananathi mekũiyaga. Rĩu ĩyo nĩyo yũkire gũtũteng'eria yona nĩ twora eta backup ĩtũhingĩre mbere. Rĩu ĩyo ima mbere nĩyo yũkire tũgũthanĩti tuma nduthi igĩrĩ. Rĩu acio anduthi ĩngĩ nĩmahotire kũgũra, lakini ithuĩ ngari ĩgũtũkomeire, nduthi ĩgũtũkomeire rungu wa ngari tũtinahota kũgũra na ũrĩa nĩakunĩkĩte kũgũrũ ndangĩhota kuona. Niĩ ngũremereire hau gĩbara-inĩ, ona nĩ tinga yũkire yoya ngari ĩyo igũrũ ya twarutwo hau rungu tondũ ngũremereire hau gĩbara-inĩ. Pata kuna gari ilikuwa imetufuata nyuma, kuja kutokea kwa lami tukapata moja, tukarudi hivi katufungia. Sasa tukipita kando sana ndio katugonga hivyo, tukaanguka. Tugonga si tukaanguka mbele, mimi niko na mwingine. Si ndio tulianguka mbele, alafu tena zao ndio akagonga hawa tena. Mimi ni mguu na kichwa na kiuno huko kiasi. Sasa alikuja kwa ametupitia juu. Hata mimi nilikuwa natolewa chini ya gari. Hakutushika na kitu. Aciari anake aya hamwe na arata maugĩte anake aya mauma mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya ĩndĩ ti mananathi mekũiyaga. Atali Telemondi, mnataka ache na watoto, mtatumalizia watoto. Niko na huzuni sana kwa maana mimi ni mama wao watoto. Niko na huzuni mwingi sana, munisaidie tafadhali. Nitukwenda tumenye horo wa Del Monte na tondu ni ninite ciana nyingi muno. Yacemania na mwana bara yuga ni muici, nduthi ao moire mamaringa mamitwara ngati. Riu ku ngati ni meguthimandikithia ciana icio ni kuiya ciraira cikuiyaga kana niki uguo. Del Monte ni nyini na nyaririte ciana muno na no twende ona president aturuirire tondu Del Monte ni gutuninira ciana piyo na ciana matiite tondu korwo ni kuiyare mangitwaritwo na kiria mekuiyite. Kazi yao ni kuchunga vitu za kampuni. Mbona wanashika watoto, wanavunja watoto, wanaacha watoto kwa mzitu? Urugamiriri wa kambuni ino ya Del Monte maugite ni mambikite uthuthuria wa giko kiu. Kameme kau ka muingi Thika njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni rugũrĩtie mũbango wa gũthondeka thoko ciothe kaunti-inĩ ĩyo muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria ta ũrĩa Richard Mugo araithĩrania. Mubango uyu urongorerie gwikirwa maramu bara iria cierekere thoko-ini itiganite, uthondeki wa mitaro ya guta mai magiko bamwe na mangi, na Kalbati Njeru niwe minister wa iganda na wonjoria kaunti-ini ya Kirinyaga. Nituramenya ndio kumateithia na njira nene korwo mena conducive environment ya kubora biathara ciao muno andu makona biathara cia kwarira thi na nginya bura rori iria cikora kureta marigo guku na itunguru na waru makoretwo mena very big challenge bigora kwaira na kwoguo turaiga nitukunyitithania program ici nigetha thoko
citu ciothe twanjitie na guku Kagio tuthiete wodi iria cingi kwina thoko ta ya Kiburu kwina thoko ya Bariso kwina thoko ya Kutus kuko thene tura involve nginya stakeholders arame kuginya ndo mathoko cio na kamite icio na koguo aikari othe akirinyaga ni turamwacua ati kundu guothe thoko cina thina ni tuguka ni undu wa mukiritwe na gikeno ni onjoria kaunti-ini ino problem ciothe ithoko citu tucioete na tugekira data-ini na tuguthi tukiadressaga imwe kwa imwe nigetha andu a kwendia ara maragira guku thi mone ati ni mahota kwendia indo ciao mahure biashara ciao wega nigetha mundu ethere ubocio thoko ino itu ni endagirio marigo ni endagirio makondovia yendagirio indo ciothe mchanganyiko no ni ikoragwo itiganite party na ruke tuge thoko ino itu ni yagira ni tondu na aria maretaga indo ni mekurete na njira njega mena gikeno ni tondu mekorwo makienderia kundu kwega kwaira muno ni andu a mboga tondu mboga uria mui citiendete mai na ciautio ni mai ni cithukaga na muno nginya ugima witu wa mwiri guku onjoria thoko ni akagio magitanya kurika kwa itina ria keri ria waki wa thoko ino ni gukorwa ugitiribwa na turoria na mbere haria hothe hatigarite tondu ndamenya thoko ino haria yakinyite yari phase 1 riu ithiete phase 2 na turetikia gavana atutongoretio ni MCA ni kurika ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo na muthia thirikari ni uritio gutengeria mubango wa kwandikithia migunda yothe kugerera njira cia kiriu niguo kuhitana na turia nime turia tukoretwo tugikungiria muingi wara na njira ya kumenderia migunda ya maigirira mandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Laikipia wa Bui wa Icogo na kenwe wina ici Niritana arikitwo ni anyitite mi sekta-ini ya migunda na uguri wa migunda tauni ya Nanyuki makiuga andu aingi ni makoragwo makiurwo ni mbeca ciao ni undu wa turia nime undu wa mbere thirikari yagirwo ni gwika ni meke digitalization ya taitu oro ucio ngwiciria no wagirwo ni kurumirirwo na wiko urike tondu ni wajitio no ni wakwamire hard onjoria maugite angikorwo mubango uyu ni ugukinyanira no nginya thirikari itikire kugia na giikaro nao niguo mariririe mihingirire kuo wandikithia-ini wa migunda ni twagirwo ni gukorwo thirikari igi support andu aria me registered nigetha manyitane mahote gwika atia mahote kuhurana na ungumani uyu wa thiini wa migunda aria marutaga wira nja wa bururi no ni macakaite utembesha ciao kumana na kuyoka broka cia migunda makiuga ni ruo guthukumira nja wa bururi matanyite kugura migunda indi mbeca ciao ciothe ikanywa kagera ni wimwira murumo wa mundu agurite mugunda ririoka agithikwo ni ground ona gutire mugunda ugakora mundu ucio you can even faint tondu wamenya mbeca icio you still got to get them mbeca icio kuona cio kukiruta wira na kuja you work hard wicoka gutwika uratuma mbeca wicoka mucii ndurona kinya mugunda wagurirwo kana ona title tidute handu-ini Kameme Kayuka Muingi Laikipia nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icogo na hau niho tugwikirira gaturuma mohoro maitu ma muthenya wa umuthi mangi ni rucio thaa 1 cia rucini gea na utuku mwega ni njitagwo Wangui wa Ndirangu uma waigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi wareherwo ni Isuzu NQR niwe wina deposit ya 230 no wigurire rori njero chua ya Isuzu NQR na mwambiririe kuruta wira waku nayo ndetonjega makiria ni ati uraheo mweke wa kuruta wira kwa ihinda ria mieri 3 utari urambiriria kuriha uyu ni mubango wa Isuzu gutigirira no wagacirithia wira waku biashara haingoji sherera dira wa Isuzu hakuhi nawe kana uhure 0800 724 wigire rori ya Isuzu NQR umuthi Isuzu NQR available muthenya wa Saturday ciehanda thaa 3 cia utuku Mũgithi wa Kameme atomeirwo marwa urehagirwo Mũgithi tu urata wito kuma gwaku kanu nyumba ya Mubi karibu sana joketa ngeunagereria ekwanyira wagatho nigo digital ukoshemanie na Kameme Mũgithi team MCB Gathuba umakoria guo Kirinyaga nginya mutaburo kwa Nyandarua DJ Dibul Saturday Night Live kuinia nekuwa dawa Samusoni chapakari endete muna kuseregia
Ndagane dalira kajojwe Erafu mwenye tuwale nyangari Atora kakanisa teka karome Yeririre na gisoka kihonoka Kaye ndagane gwatumia mwirute Nigusuka gote gote wanatakwa Atumia naje mwatu siarire Otumia kiri mwadhoka kia gwake Waharagana kajiago tapia ngai Aniko kagotuko Migusu kagota kunewa takwa Atumia naje mwatu siarire Otumia kiri mwadho kagia wake Waharagana kajiago tatia ngai Aya Otumia kiri mwadho kagia wake Waharagana kajiago tatia ngai Nakai neguai Siana, egeta daine, etietele kukoka. Siana, siugage mamine watogora. Wanai duaro mete soki ombara kinyo. Eke mana tanyoniera jaba. Mozuri jaba, arombo ya kia kwake. Ado moigage kune waide wangania. Nigusu kagwate gote wanatakwa. Atumia naje mwatu siarire Otumia kiri mwadho kagia kwake Waharagana kajiago tatia ngai Aira Kiaro tara Reboreta gwatumia Reboro hore rumuno makeria Aduri de dai Atumia dayo A legend Joseph Karaoke Kiaro Zara Ruboro wega muno One rutuikite my favorite Ni ndumiriri ya bata muno makiria Ya ukweli ule maundu mahana
na ucio niguo uma. Karibu sana thini wa Mũgithi wa Kameme Kayũka Mũingĩ. Shillings na girishi magana matatu ko tukinegereria ahotani atano na girini magana matatu uri ugufatara gwikari no kuyandikithia na kuyandikithio kuingira tu thimu-ini yaku uthie haria ha M-Pesa thini wa lipa na M-Pesa uingire thini wa paybill na hau ha paybill ni horekera business number ya 432424. Ino niyo namba yako yandikithia muthenya wa umuthi 432424. Waigira kwa account name M1K na ure yandikithia na shiringi igana rimwe. Jackpot ya shiringi 300 ahotani atano. Nona tutana kinya he jackpot ure agwirire kuma thainya andu a mbere 60 kwiyandikithia maraikirio 30 na ngirora kambiuta thaa icio gwenegerete ahotani 20 ni mamukirite 30 riu tutigaritie ahotani 40 nacio 40 ni ndenda macagurwo kuma thaa ici thaa 4 na ndagika 23 tucagurirwo andu acio na ihenya maikirio 30 na David Njoroge wakoro wa Shagoro akoro yandikithio yo namba yake ni 0713 irigitie na 577 arumino ni BTS wa Muyo wa 0743 namba yako irigitie na 609 Muruto Simon Muge wa 0740 karigia na 383 Anthony Moi wa Kamau namba yako ni 0746 irigitie na 736 Irene Waithira namba yako ni 0114 ikarigia na 230 Teresia wa Jiro namba yaku ni 0706 irigitie na 780 Muruto Edward Kahora wa 0792 irigitie na 502 Jamureki Jau namba yaku ni 0743 irigitie na 957 Akarumono Mudu wetu Kristini Jerry wa Dongo namba yaku ni 0790 irigitie na 918 na Mudu wetu Vivian Nyabura namba yaku ni 0716 ikarigia na 529 Mudu wetu Caleb Getau namba yaku ni 0717 543 mwisho Mudu wetu Dennis Gasheru namba yaku 0768 ikarigia na 729 Norekirio indo cia kumudu wetu Christine wa Goi namba yaku ni 0705 irigitie na 919 Mudu wetu Lilian Gathoni Boro wa 0112 namba yaku irigitie na 982 Urumiriro ni mudu wetu Wycliffe Moreithi wa 0712 ikarigia na 613 na mudu wetu Rahabu wa Geshi namba yaku ni 0741 irigitie na 850 Mudu wetu Jackson Mbogwa namba yaku ni 0715 irigitie na 944 Arumiro ni mudu wetu Margaret wa Boy wa 0797 irigitie na 238 Ayo thureigwa ngigweta maraikirio 30 nake mudu gwitu Margaret Nyakio namba yaku ni 0797 irigitie na 314 na waikirio 30 tumenyithia haria ha SMS tukamenya indo ni cia kinya mwena waku Veronica Nyabura Kinya Jesus 0111 irigitie na 730 arumiro mudu gwitu Miriam Wangeshi wa Maina 0793 namba yaku irigitie na 342 na kemodo wetu Alex kama Wathuku 0716 namba yako ikarigia na 529 Winnie Nyawera wa 0791 irigitie na 432 Bernard Monywa wa 0790 irigitie na 762 Modo wetu Martin Njoroge namba yako ni 0701 namba yako irigitie na 308 Modo wetu Jacob Mwangi
0795 ekarie na 856 aya othe raigua kigwetanira maraikirio 3033 oya kanya wiyandikithie na njira ni huthu muno makiria igira thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa waigira thini wa paybill ikira business number ya 432424 namba ni 432424 thini wa account name Demone K na kuyandikithia ni shiringi 100 twambe turikie na computer ithie na bena kunoria ngirishi 33 tugicoka haha thutha wa ndagika 10 niguo tukuingira haria ha jackpot ya shiringi 300 kuri ahotani 5. In the meantime, DJ J254 Sami wakarura kamunyaka Samuel Kigaba Adere muru kohana atia Kuinia Kumaduri kasiombo kanatangi nane kataliago ikawa ikilie moisi Iguwa mokago ndago kinyidanyane aigane nyama choma ona kabo wakome Iguwa te waku eko kiwa ndore pesa Venine aikale ilo iyo kiwa no eno Ikawa ikilie moisi wako makaya siode Ugetiga na wae neurare na tudeni Nokiro karozine neurako bakebao Nenyera ndoka iye ine kwa kenye mokagwa Yole toya Chuka sana Ate torawe muharu Na wino kana besa kaidi yako Umawande koera noke ike wa maida Ina unisera waku noke egera nyomba Kaveria mokagwa ili monene viraine Wanwara tomokunde isuru moyo na dotua Nyurari na karonyo na kombete majusi Raigwa ningene wono ikwetoge katopa Nako igato merio mwa ibitigina gia duga Ukaora ngurae inoka ingira gokegi Kawa ikiria moizi wako makaya siode Ate Kuinia Ugane kuwa dawa Doke Mamaro amasio mwendwa na juga ni sori Ondo nide komya nideti atene Nera ye mamba ne maro amangolire Ura kaite areitie Nureka totigane nye nigati wane ndege Nani oya teti matatu wate wana kura Nye nengo uwa keuni Maetia kwa heri Oh yeah Sheriff Maina Narumoro maraugatia Lea Kamoai Nekoinia Werekererie Gerard Atenaru moro maraugatia Magaidie
kumekunya. Shine Pato Taita Sirongo Ithia mundu waku Mustafa Wagarariga, karibu sana. King Junior, karibu sana. Roslyn, King Ori wa Korea Theka. Ate ay. Wetagwo Mũgithi wa Kameme kayũka mũingĩ Saturday Night Live gũkũ maũndũ magĩrĩte kwagĩra harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Ũcio nĩ MC Gathuba na twĩna mũtukania DJJ 254. Ndũmĩrĩri yaku ya SMS nĩ tũramĩona kũrĩa ũguo thĩinĩ wa Facebook Kameme FM official. Oho harĩa ũguo thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkuona MC Gathuba na nĩ ũkuona DJJ 254. Ndũmĩrĩri ya SMS nĩ 20014. Nĩ ithaa tũtengeretie gũtũtengeria tũtigarĩtie ndagĩka 20 tũkorwo tũkĩhinga ithaa rĩrĩ koguo tũgũthiĩ na ihenya na tũrathiĩ na ihenya kũ nĩ kũrĩa thĩinĩ wa computer na ha thĩinĩ wa computer twĩna kĩondo tũronoria twĩna jackpot ya shiringi 300 mbeca barivari na jackpot ĩno tũranengereria ahotani 5. Uri urabatara gwika no kuingira tu thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Waingira haria halipa na M-Pesa thĩinĩ wa paybill. Thĩinĩ wa paybill niho urekira business number ya 432424. Namba yaku yandĩkithia mũthenya wa ũmũthĩ ni 432424.
24. Account name Demo Nike na kuyandikithia ni shiringi igana rimwe. Turari uhoro wa jackpot ya shiringi 300,000. Muhotani wa mbere aretwo Leonard Mwaura wa Gitau. Leonard Mwaura Gitau, na niwe turenda kuhurira thimu Leonard. Twikuonoreria indo ciaku tuthiete. Aretwo Leonard Mwaura Gitau. Leonard. Hello Leonard. Yes. Kwero atia? Kwega muno. Ino thimu wa mia mukira kuma gwa Kameme kayuka muingi. Kameme. Ni kayuka muingi. Yes. Weko. Imuna Lodiani. Lodiani. Niki ureka mwena ucio wa Lodiani? Bode mwalimu guku. Uthomithagia primary, secondary kana? Uthomithagia secondary. Secondary. Yes. Very good teacher. Ni bode mwalimu wa chemistry na mathabu. Wa chemistry na mathabu icio nĩ indo iria ndito muno thukuru. Nĩ maranyita. Manyita no kugutiaga manyitaga na matanyitaga. Kwarigana na shabu ya muruto. Wĩra nĩ uruto ucio nĩ wĩra wa bata. Wĩra nĩ uruto biũ. Rĩu rĩ gĩtũmi gũkũhũrĩra thimũ rĩ. Yes. Harĩa he namba ya 432424 nĩ wĩingĩrĩte ho? Ĩndĩ mũingĩru maita maingĩ. No uyu nĩ mũthenya waku wa mbere kugeria kana nĩ ugerangagia? Nĩ ndĩrengeragia. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgeragia ugaga indo icio ũgĩkaneo ũkaroria kũ? Niĩ ndirigagĩria kwamba kũraga buroti gakwa tondũ na gwitũ na gũkũ na ikuru. Yes. Buroti at least ingĩake rĩu ndeikari o gũkũ. Ndũngĩhĩtia na gatĩri nĩ ga bata. Ndagĩenda o gatĩri. Ona ndigũgũtera mathaa, thimũ yaku nĩ ya kũhutia ĩno? Thimũ yakwa nĩ ya kũhutia. Hena ndũmĩrĩri ĩraingĩra hau oro rĩu. Reke ndore. Ndorera ũnjĩre. Namba nĩ ya 432424. Account name nĩ KO kĩandĩkithia na ciringi igana rĩmwe. Thaici ũgũtũraria na mũndũ ũgwĩtwo Leonard Mwaura wa Gitau. Ndiũ kana ndũmĩrĩri nĩ yakinya mwena wake. Hello, nĩ ciakinya indo kakũhana atĩa? Ndĩrona 150,000. 150,000 Kenya shillings. Ngiri igana rĩmwe rĩa 50. Mbere nene ngwĩre congratulations. Niĩ ndacokia ngatho mũno. No horo ndũthirĩire hau, mbeca icio waikĩria wambe wonorie. Haiya, harĩ ona ingĩ iroka. Hena ndũmĩrĩri ote ĩyo ĩ njĩra. Haiya. Nyita magana ndacokia ngatho mũno nĩ gwata kũgũra kĩea. Na ona ũtanagũra kĩea rĩ? Yes. Rũciũ andũ aku matware handũ makĩrĩe kanyama. Ina kũruta nginya 10%. Na 10% gĩcunjĩ gĩa 10. Asante. Niĩ ndacokia ngatho mũno. Orathimwo mũno makĩria. Yes. Asante sana. Ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere, tũrathiĩ na ihenya. Ucio nĩ wa mbere nĩ amũkĩra ciake, tũtigarĩtie andũ ana o tacio. Na ndĩrenda ũkorwo wĩ ũmwe wao. Ũguo ngũkũhe kanya, tũrĩhe biru ya haha, ũkorwo na kanya wambe wĩyandĩkithie. Ĩkĩra thimũ-inĩ yaku. Kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa nĩho tũrĩ. Thĩinĩ wa paybill. Ĩkĩra business number ĩno ya 432424. Ĩno nĩyo namba yaku yandĩkithia nĩ 432424. Waingĩra thĩinĩ wa account name, ĩkĩra Demo K, wĩyandĩkithie na ciringi igana rĩmwe. Thutha wa kũrĩha bill ĩno, nawe tũke tũgwĩtĩre ciaku. Kũngũĩra na ithuĩ mweri ũyũ, channel cia magegania, movies na show cia gwĩtĩra mata, maũndũ ũtangĩriganĩrwo Mũrita Family. Kũngũĩra na ithuĩ na wĩhotere iheo o kiumia ta TV ya 55 inches, fridge ona nduthi. Kenia family yaku no ũgũre Aerial Star Times decoder wa ciringi 1,129 na ũkenerere classic bouquet wa mweri ũmwe hatarĩ marĩhi. Kana ũgũre Dish Star Times decoder wa ciringi 2,999 na ũkenerere super bouquet mweri ũmwe hatarĩ marĩhi. Na no ũgũre matuka-inĩ maitũ mothe bũrũri wothe. Eruia subscription yaku wĩhotere iheo nyingĩ tũrũ-inĩ cia o kiumia kuma family itũ kũrĩ hanyu. Thegio nĩ gũtũnyita ũgeni mũciĩ waku. Star Times, enjoy digital life. BCLB number nĩ 002933. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Haro, Mugai, njĩra, ũrenda atĩa? Master Bazoo, mwene indo. Werwo atĩa gĩtonga gĩakwa? Euga, ndamenya indo ũrenda mbia cigana? Niĩ Bazoo kĩnengera ta ngiri 40 ũguo ĩ. Niĩ ngĩrĩ sawa.
Niona gũkũ akĩrĩo ndeinaga. Nĩ sawa, nĩ ngũgũtũmĩra thaa ici. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkaririkana gũthaka roto. Sawa, tondũ kwa roto marauga hakuna msoto na loto. Nyakua mita. Na Lotto every hour. Igera M-Pesa Paybill 777-000. Adeka Kyugo. Kameme FM. This message has been approved by the BCLB. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Hello, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Namba yaku rĩ? Ndaheo nĩ andũ atatu. Na maranjĩra nĩ wĩra kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Nĩ ndeto cia ma. Icio nĩ ndeto cia ma, ũrahotanire cigana? Iyo nĩ ndahotanire ithathatũ. Rĩu niĩ gĩtũmi kĩa ngũhũrĩra rĩ? Nĩ tondũ rĩu ndagĩka ĩno rĩ? Mũndũ wothe ũrahotana 6,000 gwa atatu rĩ? Nĩ araheo ka bonus ka 2,000. Na nĩko ndĩragwĩtĩra. Thank you. Oh yes, nĩ gũtũmĩrwo 2,000 ciaku igĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hotanĩte 6,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Username Investment rĩu nĩ matumũrĩte Royal Court Juja. Ino nĩ project ya mwanya mũno ya kĩrathi kĩa igũrũ ndagĩka 45 tu kuma Nairobi CBD na kilomita 2 kuma Thika Super Highway. Kwĩna gate ya state of the art kũrigicĩrwo na ũgiri wa ihiga, kwĩna street light, maĩ ma mĩberethi, thitima ikuo na faracio thĩinĩ nĩ thondeke. Broti ya 8 acre nĩ milioni 3,199. No andũ a mbere 10 kũgũra cash mekwenderio milioni 2,999. Wĩhĩke ũrĩhe deposit ya 300,000 balance ũrĩa na thikũ 30. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Book SMS kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. SMS kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Be barambao mali ne baombao tu be barambao. Haya niki uredia gĩbaũ haha ndirona tuk nduthi washing machine car wash machine. Indo ciothe nĩ kĩbaũ customer ciringi 20 ona mbeca nĩ kĩbaũ customer. Haya ati nginya mbeca ati rĩu. Ingira M-Pesa wekere paybill 150 shagura namba ciaku ithatũ cia mũnyaka 0 to 9 ũrũmĩrĩrie na kiugo kameme. The account number yaku thaka na shilingi 10 nginya shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kameme Weekender. Sunday no yukite Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town mũthenya wa mahoya ma kũharagania thũ ciothe cia mũtũrĩre itũ ta mĩrimũ, arogi na kũhoya Ngai atũhe gũtooria bara ciothe iria ikoretwo thĩinĩ wa families, biacara na mwĩra-inĩ marĩa tũrutaga. Angĩkorwo nĩ ũrũmĩrĩirwo nĩ bara itathiraga kwa ihinda iraya thĩinĩ wa family na wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga kana biacara kana cia mũrimũ, nĩ ũgoka tũkũmithia na tũharaganie mawĩra mothe ma thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Sunday no yũkĩte kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Peters Driving School and Computer College. Who koraga instructors are driving. Who eat, sleep, dream,
road safety. Ugathomithio kothi ya driving. Ugatuika not just a driver, but a competent driver with the right attitude. Peters Driving School and Computer College. Turakurehera tunakuhitaji road safety campaign. Kumenya maige megie tunakuhitaji road safety campaign. Homoka na Man Simon na Kata. Mitsabo ine ya Kameme FM. Gutire kindu kiruo ta riria watu gutuma mbeca ugatuma wrong number. Nikio Safaricom mokite na mutaratara uretwo hakikisha gutigirira ati hingo ciothe riria watuma mbeca ni watuma kuria ciagirire. Kumenya maingi ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Ni ukoretwo ukienda ku upgrade thimu yaku. Upgrade hindi ino ya Safaricom Open Day. Tondu thimu mithemba yothe irendio na thogora wa offer. Kumenya kuria offer iciri ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Oh yes, welcome back. Nitwashokererio kuringi ni mitambo ya Kameme kayuka muingi mathaa ma Mũgithi wa Kameme Saturday Night Live. Ucio ni MC Gathuba man, tunamutukania DJ J254 no special guest DJ muthenya wa muthi. Ndumiriri SMS ni 20014. Facebook Kameme FM official. Oho no twaririe hari guthini wa Facebook ni ukuona MC Gathuba man na ni ukuona DJ J254. Igira hugo hinya like andika ndumiriri hinya follow kodu wa hinya tote kuonana nawe imwe kwa imwe. Riu tutana shoka rwimbo ine twage kariko nawe ate tugicokereria haha ni ahotani turonoreria kiondo. Turenda kabute tunegereria muhotani witu wa keri uri uramukira jackpot ya shiringi 300,000 na njira ya kwiyandikithia muria ngugutaririe ni huthu muno makiria uraingira tu thimu-ini yaku kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thini wa pay bill ugekira business number ino ya 432424 namba ni huthu ino 432424 account name ugekira demo wa K na kwiyandikithia no shiringi 100. Jonathan Kafiro Kongo niwe muhotani witu wa keri. Jonathan Kafiro wa Kongo niwe turahurira thimu. Jonathan Kafiro wa Kongo 432424 mundu witwa Jonathan kwero atia ndira kauru ino thimu wa miamukira kuma gwa Kameme. Wewe mwena uriku? Ndiwo na kina bago na Ivasha. Kuria na Ivasha. Uko na Ivasha. Kuhana atia mwena ucio? Uko no kuhora. No kuhora riu. Uko yana kana kahoga ga mwiri wa mugwanja. No ni karathie gathirite. Kauka gathirite. Wikaga atia kuu? Uko ndemendagiria nguo. Oi mwendia wa nguo? Ni ya nguo cia mutumba. Mutumba. Nguo gira ko bago kumwenderia guku. Wira ni urutwo. au ya to urute. Riu ri gitumia ukuhurira thimu ri. Namba ya 432424 ni wigirite ho? Nyigirite. Ni wigirite? Nyigirite maita meguthio mugwanja. Maita mugwanja? Ni. Ni ugeretie. Ni gutuma. Na riu ukigeria uguo othe ri. Ngoro yaku kuga wo muthi ungineo indo icio gwika atia nacio? Ndici ngine no nyabe jake kamusi gakwa tondu no njika ici ya ukombora. Ikara mukomboro. Njika ici ya mukomboro ude da tristingio no kanya nyogere nacio. Jake kamusi gakwa ni nyinuka yego wakwa. Na riu ri. Wago akawina kuo. Wago teitha guthi gwaka muci. Muci yes. Muci harudaga iro ni muthe. Mutheni akugaire Utio guthie gwaka riu. Very good. Ni. Wewe muthuri mucori na digutera mathaa. Thimu yaku ino ni yakuhutia? Ni yakuhutia. Ndorera ndumiriri iraingira huro riu. Teke ndori. Alright, ke message ikinye mwena wake aturorere. 432424 ni hoturi. Ino ni cia kinya? Ino ni cia kinya magai. Message igeje giwa 50,000. 150,000. Yesu akere ngai. Indo icio ni cia kumundu witu. Thank you muno. Congratulations. Asante sana. Na cituike kirathimo kuri we. Muno rathimo. Asante sana. Ucio ni muhotani witu wa keri. Tutigaritie andu igana, andu atatu. Thutha wa rwimbo ruru niwe turoka kunegereria ciaku wiyandikithie 432424 pay bill number account name K. Na wanja sali rajira mekurio gwo mwena wa Jamii Executive.
Queens of the Mountain. Kune kwa Mũgithi ũracika ũmũthĩ. Queens of the Mountain. Nĩ Minjitheri. Mena Wanjirũ wa Waya. Mena Karibi. Mtoto wa Kiambu. Ule jamii executive na kuambia ni moto sana. Oh yes, wetagwo Mũgithi wa Kameme Saturday Night Live. Haria hothe ore thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Ucio nĩ MC Gathuba man na twina mũtukania DJJ 254. Ndũmĩrĩri yaku ya SMS 20014 nĩtũramĩona Facebook Kameme FM official na harĩa ũguo thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkuona MC Gathuba man, oho nĩ ũkuona DJJ 254. Tũtanarũga ithaa. Ndakũgwĩta ũrore thimũ yaku mũndũ gwĩtwo na Hashon mathenge namba yaku nĩ 0701 erigĩtie na 238 tũrore thimũ yaku oro rĩu ona wĩkĩrio ngirigana rĩa 50 ũkonoria icio ingĩ ikaingĩra. Gideon Kairo namba yaku nĩ 0113 erigĩtie na 871 onawe taguo ngiri 300 wĩna cio. Nake mũndũ gwĩtwo Cecilia Muthoni namba yaku nĩ 0791 erigĩtie na 859. We nĩwe watũhingira ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ twakwĩra congratulations. Oh yes, rĩu nĩtwarĩkania na ahotani a ithaa rĩa kerĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ithaa rĩa gatatũ. Na thĩinĩ wa ithaa rĩa gatatũ rĩ maũndũ ona nĩ mega ona makĩria. Tondũ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũgũkorwo na ahotani atano. Ahotani aya atano rĩ megũkorwo makĩamũkĩra jackpot ya ciringi 400,000. Ha tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa 400,000 Kenya shillings. 400,000 ahotani atano. Na ũrĩa ũgwĩka no kwĩyandĩkithia tu peke yake. Ngũkũhũrĩra thimũ ũnengererio 200,000. Tũkĩrĩkia kwaria nawe mũndũ gwĩtwo Kevin nĩ agũkũhũrĩra thimũ kana Irene magũtarĩrie mbeca icio ingĩ 200,000 ũgũciona atĩa. Tondũ ciothe citigĩkĩganĩra raini ĩmwe. Njĩra nĩ hũthũ mũno ya kwĩyandĩkithia ũkorwo na kanya gaka. Nĩ kũrĩa thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa nĩho tũrĩ. Harĩ ũguo thĩinĩ wa Paybill. Ĩkĩra business number ya 432424. Namba nĩ 432424. Account name ĩkĩra demo wake. Ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100. Na andũ arĩa mekwĩyandĩkithia a mbere ndĩrona thaa ici ũguo nĩ thaa 5 na ndagĩka 3. Andũ a mbere kwĩyandĩkithia 60. Nyita haha wega. Andũ a mbere 60 kwĩyandĩkithia kuma thaa ici megũkorwo makĩnengererio 30,000. 30,000 kũrĩ andũ arĩa mareyandĩkithia a mbere thaa ici andũ 60. Ingĩra thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa thĩinĩ wa Paybill ũrekĩra business number ĩno ya 432424. Account name demo wake ũkĩyandĩkithia na ciringi 100. Na ngĩrora computer already mũndũ gwĩtwo Tabitha Wangari ũyũ nĩwe wa mbere kwĩyandĩkithia. Namba yake nĩ 0715 erigĩtie na 547 ũraikĩrio 30,000 oro rĩu. Ũrũmĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo John Wangeci. Namba yaku nĩ 0707 erigĩtie na 279. Tũrore thimũ yaku mũndũ gwĩtwo William Mwaura. Namba yaku nĩ 0728 erigĩtie na JJ. Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ.
Gatete. Aikaraga mwiri to wira wake Dadi no kuria sumere ukione Yaikia nyauri morire rakaya Niko yawe no guthe karire rakaya Niko yawe no guthe mami wito Nikiwe kire baba kigaruruka Agitwika kige Ondo mogima Arira geta mwana tukoga Kiria rekata kiuwa Otore mureithia thire wega ngotwe mweyurite Agitiga mirongo kenda na kenda rurie Ndehiraga nĩũtũragia kĩrathi niĩ ndakuigĩte ũrĩ cukuru mũrĩro kwa maina mũrũ wa Njeri Warĩ gĩtĩo kĩingĩ makĩro kwa ng'ata njũkĩ Mami wanyu ndangĩathire rũĩ mũirĩtu ũrĩ mũciĩ Nĩnderiragĩria gũkũikia warĩkia cukuru Kĩona thĩna no ta nduma no theri gũgĩkĩa Oiye ya erere nĩgũtheka kana ndĩre Marĩa mothe ũnjĩkĩte niĩ ndĩmatiganĩte Oiye ya erere nĩgũtheka kana ndĩre Mama ingĩke ũgũra nduĩke ihiga rĩa cumbĩ This is Kayuka Mwigi Kameme FM. It's DJ J254 on Kameme FM. Nakĩo kĩremaga arũme aihĩia kĩonetwo nda Ndatiganire na arĩa othe manyendaga ngĩgwetha Tũgĩikara keri-inĩ tũgĩthungumũthanga Na ngĩgũtwara gwitũ gĩtuĩka rũbaru rwakwa Nĩnguithirie mũrigo ngĩrĩraga no mũnyaka Githĩ ũrĩa ngũkĩaga ratatigwo gũtukaga Wambĩrĩirie behavior we mũirĩtu itarĩ ciaku Ngeretie kũhitha no nĩrĩkĩndete nguo Oiye ya erere nĩgũtheka kana ndĩre Marĩa mothe ũnjĩkĩte niĩ ndĩmatiganĩte Oiye ya erere nĩgũtheka kana ndĩre Baba ingĩke ũgũra nduĩke ihiga rĩa cumbĩ Ĩta mũtumia ũrĩa warũgoti It's DJ J254 on Kameme FM. Nderĩraga ngĩkũikia wokaga kũningia kana nĩngĩkũndukanĩria ta mũthabai wa ikamba Ũhana rũhuho rũhurutaga mĩena yothe Ũroka ũkataiti nĩgũtaganĩria Ndũkoragwo rika kĩrathi kana rũrĩrĩ Kĩriganĩrwo riri nĩ mũthiki wa maica Jakuga tungatĩire rabani mĩaka mũgwanja Nĩgetha heo raeli na airwo rea Oiye ya erere nĩgũtheka kana ndĩre Marĩa mothe ũnjĩkĩte niĩ ndĩmatiganĩte Oiye ya erere nĩgũtheka kana ndĩre Baba ingĩke ũgũra nduĩke ihiga rĩa cumbĩ Twathomaga hamwe niĩ nawe maendia Twarĩ ndogo mũno kuma thukuru igũrĩ Mami nĩanjĩraga ona ngĩthoma natharĩ Twatũraga hamwe nĩũkĩugire twĩ mbarĩ Ndarĩ wathire kũithe twarĩkia cukuru Tondũ twaima ũikarire tũtikũndare Ngũcarĩtie mũno ũkwaro na matharĩ Kora nĩũranjigua katu tũtuĩke mbarĩ Ngũcarĩtie mũno kuma Emba Gĩtho na ndikuone Gaka nĩ Kameme Kayuka Mwigi
This is Kayuka Mwigi Kameme FM. DJ J. Tukendana wale more liotana etana anake matuire maruagira hanyugome noge koyo ndaete tiate quiero nekeiraga umuthi uno wariria mwanake akugire mbu kana die polisia koige uthaka waku niguo atumite nie ngarita ronago ri mwega nginyagia gukira irio cia nda kionekiga kwa gikinga riria wanjirire ati uturaga wiriire gwitanagio na nie nowe wandigire kama yatumire itiakauke maguru nowe wandigire wendaga ukinyire nyanya kaire tuogitenya It's DJ J254 on Kameme FM. Nenda iguaga tiganeire switi biore gwakwa utumia mwega kinyake ganagira rata ndio yate ngoma waingirite hekaroine na kiugo korwo ni ndo igitigathira fashion wambere serarire tware matare athuri uthie mugithi moinukage ruoro rugitema ndakurio kitira mundu ari na maisha make ukioha bigega kaire tu no gicoka kwanyu nowe wandigire kama yatumire itiakauke maguru nowe wandigire wendaga ukinyira nyanya kaire tugitenya 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 말 Itakuwa DJ J 254 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선 gashikite gushikareke ngwire 심장이 터져버린 ni maundu kwagira 그런 선호해 Mũgithi wa Kameme Kayuka Mwigi Saturday Night Live haria hothe uri thiini wa Kenya na nja ya Kenya. Karibu sana ucio ni MC Gathuba man mutukania ni DJ J254 ndumiriri ya SMS 20014 kuria guthini wa Facebook ri turakuona haria thini wa Kameme FM official o thini wa Facebook ri turakuona haria uguo thini wa page ya MC Gathuba man na thini wa page ya DJ J254
Mushoki wawa ya uko chonjo, asante. Mwasi wa Mũgithi Charagita kuria Nyandaro amechonjo. Eric wa kuria Kirinyaga, asanta. Moro wa Manchester. Ndakuona mundu gwitwo MP Julius kuria Naivasha. Jagua trench coats kuria Uthero marauga atia. Asante. Kefa kinyozi niko kuonete. Onake arajira tuko chonjo. Wahome Munyi niko kuonete, asante. Wainaina Sheikh arajira I'm right there with you. Asante. Ani Nyabura wa Mwagi kuria Kajiado. Tuko chonjo. Stanley Stano Alea Kamoi uwe kuria Solio Village. Sulanigi Mugera wa Nyakehaya, asante sana. Kabisa DJJ. Arudeke tuigire hari uguthini wa Cabi utatoshothereria maundu mahana atia. Negwirire ithaa riri turi maundu ni mega ona makiria. Ithaa riri turi kuma thaa 5 nginya thaa 6. Cabi uteranyita haria tukiambia thaa 5 enyite thaa 6 itwethere ahotani 5 hau gatagati aria mareyandikithia hau. Andu 5 tumanegererie jackpot ya shiringi 400,000. Norio urafatara gwika ni undu muhuthu muno niguo korwo na kanya gaka. No kuingira tu thimu-ini yaku uthie kuria kwa M-Pesa. Thiini wa lipa na M-Pesa. Lipa na M-Pesa igira hari uguo thiini wa paybill. Hau ni horekira business number ya 432424. Namba ni 432424. Haria account name ugekira Demo K, account name Demo ni K, na kuyandikithia ni shiringi 100. Turari horo wa jackpot ya shiringi 400,000 na hotani ni 5. Nona tutana kinya hau ri leke na benegre Cabi kanya irikanie na bona thiri ya gwirire ya shiringi 30. Ndiona ndiri rarikia kuonoria 30. Twabe turekererie Cabi ikie 30 tutigaritie andu 100. Tutigaritie 25. Cabi negereta andu 35. Koguo ri tukire ha biro ino haha andu aria mekwiyandikithia a mbere 25 megwikirio 30,333 na kuma hau turacokereria direct na jackpot. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke wakuwa mafuku maingĩ ũũ. Katari homework. Woi mai. Kama ni mafuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira. Rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri, kumark na kuheana homework ri wari wira mũritũ biũ. Na ndwathiraga ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩũka ingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kumark na kugrade homework na makĩria moguo thukuru ũkaheo tablet na software. Ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Aria na Recho Morekia Gogi. Namba yaku ndiakeheo kuma kwa Loto. Majera atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa marehotanĩire. Mahotanĩte mbia cigana Recho? 40. Ngiri 40. Waiguire atĩa wanyita mbeca ici? Ndaiguire wega biũ. Na cia gũkwamũrire? Biũ. Ndakwamĩte mũno no ndaugire nĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ ndĩretereire mũno. Tondũ ndanjĩrĩire 2016 nginyagia rĩu. Na hĩndĩ ũrĩa hotanĩire ciaku ngiri 40. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Keep your money safe on M-Pesa with Hakikisha. Each time you send money, lipa na M-Pesa and withdraw cash. Confirm the recipient's details on your M-Pesa menu every time you use M-Pesa by selecting yes to send or no to stop the transactions. Your M-Pesa transactions are safer with Hakikisha. Safaricom, for you. Gazeti ya PD
People Daily nĩ ngathĩti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Oh yes, nitwacokererio kuo rĩngĩ. Mitambo ya kameme kayuka mũingĩ, mathani ma mũgithi wa kameme Saturday Night Live. Ocean MC Gathuba man. Mutukania ni DJ J254. Tuthiĩte wega ta wega. Na rĩu ndĩrenda Cabi yanjie gũtuonoreria kĩondo, no tũtakinya hau nyambe ngũmenyithie Kameme TV K24 no ũmĩamũkĩre thĩinĩ wa Pang. Kameme TV K24 no ũmĩone thĩinĩ wa Pang. Ũrabatara tu gũscan decoder yaku, wascan decoder nĩ ũkuona Kameme TV K24 wĩrorere kĩrĩa gĩothe wendete mwena ũcio. Oh yes, rĩu Cabi ndĩrenda tũnengererie mũhotani witũ wa mbere ũrĩa tũranengereria jackpot ĩno ya ciringi 400,000 400,000 Kenya shillings. Ndakuhorera thimo kwamba wikirio 200,000. Tukirikania nawe Kevin na Irene megũkorwo nawe hakwa haha magũtarĩrie mbeca ici ingĩ ũgũciona na njĩra ĩrĩkũ. Njĩra yaku yandĩkithia nĩ hũthũ mũno makĩria. No kũingĩra ũraingĩra thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa niho tũrĩ. Lipa na M-Pesa ingĩra harĩa ũguo thĩinĩ wa paybill. Thĩinĩ wa paybill ĩkĩra business number ya 432424. Namba ni 432424. Account name ĩkĩra Ndemwa K na kwĩyandĩkithia no ciringi 100. Cabi tũnengererie mũhotani witũ na ihenya wa mbere ithaa rĩrĩ. Aretwo Emily Wanjiru Ngoge. Emily Wanjiru wa Ngoge niwe tũrenda kũhũrĩra thimũ Emily. Wanjiru wa Ngoge, Emily Wanjiru Ngoge. Hello Emily. Yes, kwero atia? Utirena sei. Na yo thimũ ĩno rĩ. Wamĩamũkĩra kuma gwa Kameme kayuka mũingĩ. Ala. Niwe mwena ũrĩkũ? Nairobi Lakisama. Lakisama kũrĩa Nairobi, gũkũ Nairobi. Very good. Na wĩra ũrutagĩra kũ? Oko. Wĩkaga atĩa? Ndina hardware. Hardware yaku? Nĩ ndĩrambĩrĩirie. Haiya, ndũkĩgeretie mũno. Oi no kũgeria matandũrĩ. Nĩgũthũkire. Hau mũnyitanĩte na mũthee nĩ njũĩ. Nĩma. Hau mũthee nĩ njũĩ nĩ acokete wa mũhuko mũno hau. Mũno. Very good. Nĩ wega hau nĩ hega mũteithanie. Atarĩ guo. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra thimũ rĩ. Harĩa he namba ya 432424. Nĩ wĩingĩrĩte? Ona nĩ rĩmwe niĩ njigĩrĩte. Nĩ ta maigana ũguo? Mũthee thiĩte maita ta 5. Nĩ ũgeretie. Mũno ma, nĩ gũcaria mbeca. Nĩ gũcaria indo. Na rĩu ũkĩgeria rĩ. Indo icio kugaga ũngĩ nĩ ũguo ũkwenda gwĩka atĩa nacio? No twaragamie nduka ĩyo itũ. Coke nani njikare thĩ hũre mũbango. Wĩika. Ngorora kĩndũ. No korona nĩ ndina handũ hakwa hega. At least rĩrĩ tũkakirehaga indo. Ni mũikare thĩ nake, ithe ha mũtireigire nake. Ni rĩu tũikare nake ningĩ thĩ. Mũbange rĩngĩ. Tũbange wega kĩndũ gĩkũrehe mbia gĩtigathiĩ gũtũrũga igũrũ. Na rũciũ ũkĩmũtware auti mũkĩrĩe kanyama narĩ. Nduona nĩguo guo. Kabisa. Ndigũgũtera mathathi mũno nĩ tachi. Nĩyo. Ndorera message ĩraingĩra hau oro rĩu. Sawa marekendele. All right. Tuthiĩte wega ta wega, namba nĩ ya 432424. Taicio gũtũraria na Emily Wanjiru Ngoge. Nĩ ya 432424. Ate oi. Nĩguo kuna hinya tondũ ndĩna kana haha. Indo nĩ ciaingĩra? Nĩ nginyu. Cigana?
Mary. Ngiri magana Mary wina cio. Congratulations. Thank you. Na situike kirathimo kuri we. Amen. Muthee kuo muthi. Muhe horo, mukirio muhe horo. Congratulations. Nake mundu witwo Kevin ya kuhurira thimu ro riu agutaririe mbeca icio ingĩ kuona na njĩra ĩrĩkũ. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa mbere. Tutigarĩtie ahotani ana. Reke nguhe kanya ka ndagĩka cigana, ndagĩka 7. Tuthie he DJJ ndagĩka 10, nĩ ndagĩka 10 Cabi terauga ndagĩka 10. Tuthie he DJJ. Tugicokereria thutha wa ndagĩka icio 10. Nawe tuke tukunengererie ciaku. Oya mweke wĩigire thimũ-inĩ yaku. Harĩa ha M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Thĩinĩ wa paybill. Ikira business number eno ya 432424. Account name ikira Demo K. Okwiyandikithia na ciringi 100. Mutumia ucio wakworone mwainge kuhewe
tigana nake agatiga wina indo nake tigana nake tindago kenjambio kiuga uria ndi kiombani mutumia ucio akorone bagainge DJJ tugeni na muthenya muteitete ogakua ni cho thina wakwa na thina tugeni na muthenya muteitete ogakua ni cho It's DJJ 254 on Kameme FM. Lilian wa together as one. Ate kurathi atia. Teacher Catherine. Krega marauga atia. Kihoro wa wendo ucio. Moro Manchester Walker. Ni matwa menene turakojuja tokete Mũgithi na katoisi gaito barekia koina togyo kala waikaire togekwera ne twakenio ni wini waku. It's DJJ 254. Tondo twari na gato yokange mia meza na nekio ndaiguire thoni wanjatia namba onege tunyo mwana ikagirio mungu koroga niene nira na tigo goteria donire nongu eta tipsi funga yona koigana nio tinde onjatereire ego menye ani dio yagona jekiemo Au no ahitirie. donire toko kuatateka No ahitirie tiga. chips funga Arafu mwanake wene agitinda gwetereire. Imani twabagite tusemanie ngara no gutana kinya muthi wa Jumamosi githie gucerera masi mwena wa Ruiru niwe wanjanurire ati ni uikanitie ndaiguire ngoro yakwa yatinĩka icunjĩ ndaririkana rĩawe watigananĩtie na kũnjĩra ũrĩa waiguire ngoro ya nyenda atĩ no wende tuĩke mũtumia waku ngoro
kabisa. Oweta kwa Mũgithi wa Kameme kayo Kamũingĩ Saturday Night Live tukakwira karibu sana akonero igira meta boine oshone MC Gathuba man twina mutukania DJ J254 no special guest DJ muthenya wa mothe ndomereri yaku ni turamiona tukakena muno ni kuona request cia kuria cirathie cigirite thini wa 20014 hari ha Facebook Kameme FM official oho gegira thini wa Facebook ni ukuona MC Gathuba man na ni ukuona DJ J254 igira hau gutwaririe tia request ya rwimbo rũrĩa ũkwenda twina ithaa igima rĩa gũkũnengereria nothing but the best ha maũndũ nĩ kwagira reke ngwĩre no rĩu tũtanacoka rwĩmbo-inĩ twenda kwamba gũcũthĩrĩria kũrĩa gwa Computer ina ndeto njega irenda gũkũnengereria kĩondo twina jackpot ya shilingi 400,000 Kenya shillings. Just imagine 400,000 indo ici iranengerwo ahotani 5 na tunegerete muhotani umwe peke yake ithaa rĩrĩ. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩguo kona kanya gaka no kũingĩra tu thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ kũrĩa kwa M-Pesa thĩinĩ wa lipa na M-Pesa igira harĩa ũguo thĩinĩ wa paybill wekire business number ya 432424 ino niyo namba yako yandikithia 432424 thĩinĩ wa account name wekire Demwa K na ũrĩa yandikithia na shilingi 100 na ithuĩ mwena ũyũ rĩ twakinegererio mũndũ gwĩtwo Jacob Kefiro wa Mwagi na niwe tũrenda kũhũrĩra thimũ Jacob tũkũnegereria indo ciaku maũndũ meige Jacob kwero ate Jacob hello o twĩ hamwe hello tukimugeria rĩngĩ rĩmwe hello Jacob oya na thĩna wa thimũ wena thĩna wa thimũ gwĩciria nĩ ekũhũrĩrwo nĩ Kevin makĩng'ang'ane nake kidogo makĩmũtarĩria ũrĩa indo ciake ũĩcio na tondũ ha mĩtambo-inĩ ndakĩhota kwaria na njĩra njega aretwo Jacob Kefiro wa Mwangi namba yaku nĩ 07056733 mũico nĩ ũrahũrĩrwo thimũ oro rĩu nĩ ũgũtarĩria indo ciaku gũciona na njĩra ĩrĩkũ ũkwamba gũikĩrio 200 oro rĩu ũcoke ũhũrĩrwo thimũ ũcio nĩ mũhotani wa kerĩ tũtigarĩtie andũ atatũ na twĩna ndagĩka 8 oya mweke wĩyandĩkithie 200 congratulations nĩ wachangamuka achangamuka mũno reke ũrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kevin oro rĩu agũtarĩria indo icio ingĩ ũgũciona na njĩra ĩrĩkũ ũcio nĩ mũhotani wa gatatũ tũtigarĩtie andũ erĩ tũtananengera andũ acio erĩ rĩ tũhutĩrie o hanini tu DJJ kwagĩrire Kita imagine, roana wangari, me ando nyekine na
Kana jekaya liro dere maroro ina digito ina namba pule sigoro tukimenya na kajunia dia utekaga beda temaga mora badero leleiria agothakara kire biokere muthaka gomikire aku ya maondo ne atene kuinde urugaga kimana mae mae ndakuria karikio kaigane tukugugu ne tukugugu Wane toko gugu, loka jolia neke, tada neva wanyonilia. Ne toko gugu, nama ne toko gugu, todo lo agüeso da cuela lo tiquererua. Oi guajada telefa, ne toko gugu, dale o. Para gioria cuerda le unetawa ikilia, okiolia da colio, caiga ne toko gugu. Kenikelia o gire vita ya tildoro. Kira muno ada mwa olipazi olole tata toto tire togia na kamwe doiga te vagia koiga doko da bilikimo okueti oro itini yako ahezawa nogawe gwatirie kire viwa bioriera ne toko gugu wa ne toko gugu doka jolia nikita done wa wanyoniria ne toko gugu na mane toko gugu Todolo agweso magwela lo tikelelua Ane toko gugu DJ J Welega kojera korone wa wale mamio Venye de nyakuhe okia jikiria lia kajo Geliwa kwe katea na koko goza diota Gona taigegeria kire diyo keria inya Kotale roko feo kiwate ane muaduteo Koigate video tite que toarana na bazi Koto ego tire kore nini maureye Kana no koru magire dine guapua garo Ne toko gugu, wa ne toko gugu Doka jolia neke tada newa wanyoniria Ne toko gugu, nama ne toko gugu Todolo agweso magolero tikelelua Kabisa Mũgithi WA kameme Akale kameme kaika mwingi Saturday Night Live MCB Gathuba manu muthe twina DJ J254 na turakira muno ni kuona ndumiriri yaku ya SMS 20014 Facebook Kameme FM official ona hare guthini wa Facebook ni ukuona MCB Gathuba man na ni ukuona DJ J254 Aigo dako gweto menye ni indo raikirio ngiri ni 400 ukwamba wikirio ngiri 200 ucoke uhurirwo thimu utaririo mbeca ici ingi uguciona atia Patrick Mbuthia namba yaku ni 0728 88 na 703 turorere thimu yaku riu Nawe Veronica Nyambura wa Thiongo namba yaku ni 0728 88 na 727 turorere thimu yaku na ihenya we ni watuhigira ithaa riri tugutigarĩtie ahotani eri na nio maraikirio indo ciao oro riu congratulations tuthiete wega ta wega riu ni twakinya ithaa ria thaa thita nginya thaa mugwanja haha ndeto ni njega ona makiria thiini wa ithaa riri ahotani tugukona 5 na mekunengererio ngiri 400
mana besha vari 400,000 Kenya shillings. Na niguo korwo kinyita itemiri ukuingira tu thimu-ini yaku uthie haria ha M-Pesa. M-Pesa ingira kwa lipa na M-Pesa. Wigire haria uguo thiini wa paybill. Wikire business number ya 432424. Namba ni 432424. Thiini wa account name Demo ni K. Na kwiyandikithia ni ciringi 100 ithaa riri turi ahotani 5 mekunengererio ngiri 400. Nona ndeto ndekiri hau ndeto irajia thaa ici kuma thaa ici ugo thaa thita na ndagika 2 andu aria mekwiyandikithia a mbere 60 andu a mbere 60 kwiyandikithia kuma thaa ici mekunengerwo ngiri 33. Na nicio ndenda cianjie gwikio thaa ici andu a mbere 60 30,000 nicio ndenda ineanwo na ihenya. Namba ya kwiyandikithia ni 432424. Na ndiona matongoretio ni David Njoroge. Namba yaku ni 0723 irigitie na 730. Nawe mundu witwo Simon Goge wa Mwai. Namba yaku ni 0740 irigitie na 434. Makarome no mundu witwo Anastasia wa Muyo wa Kamau. Namba yaku ni 0790 irigitie na 918. Mundu witwo Alex Jau 0721 ikarigia na 253. Mundu witwo Christine Wajiro wa Musheke 0717 irigitie na 543. Mundu witwo Kennedy Deru wa Muthoni. Namba yaku ni 0792 irigitie na 502. Mundu witwo Moses Maina 0791 irigitie na 638. Mundu witwo Anthony Dirango 0114 namba yaku irigitie na 236. Onawe besha ini ngiri 30. Beatrice wa Jogo 0702 irigitie na 062. Virginia wa Gari 0720 namba yaku irigitie na 695. Mother Jerry namba yaku ni 0758 irigitie na 141. James Wainaina wa Boro 0705 namba yaku irigitie na 922. Torore thimu yaku mundu gwitwo Lawrence Kife 0743 ikarigie na 070. Ona nure kirio girishi ya 30. Mundu gwitwo Magdalene Joki wa 0723 irigitie na 719. David Nganga namba yaku ni 0728 irigitie na 832. Mundu witwo Stacy Wariera namba yaku ni 0794 ikarigia na 489. Mundu witwo Magdalene wa Gari namba yaku ni 0741 irigitie na 335. Benson wa Bogo wa 0740 ikarigia na 669. Lilian Joki wa Munya 0723 irigitie na 248. Stanley Jogona 0726 namba yaku irigitie na 499. Ian wa Home 0114 namba yaku irigitie na 312. Ezekiel Jega namba yaku ni 0728 ikarigia na 176. Na kemodo witwa Jane Muthoni 0799 ikarigia na 601. Mundu witwa Peter Kihara namba yaku ni 0741 irigitie na 746. Akarumu ni mundu witwa Titus Kuria wa 0723 namba yaku irigitie na 380. Christopher Mwaniki namba yaku ni 0721 irigitie na 673 o 672. Aromero ni mundu witwa Evelyn Mukami wa 0700 ikarigia na 151. Na kemundu witwa Rahabu wa Shera 0111 namba yaku irigitie na 130. Akarumu ni mundu witwa Edna wa Koi wa 0721
irigetie na 519 riu tukurekereria Cabi utethi na mbere na kuruta wira uyu ithie onoretie ngiri 33 nginya tukinyie ahotani 60 tugicoka ha thutha wa dakika 10 niguo tukuingira riu haria gwirire jackpot ya shiringi 400 ahotani 5 oya mweke wiyandikithie ni thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thini wa paybill ikira business number eno ya 432424 account name ikira demo kei okwiyandikithia na shiringi o 100 DJ J tuko chonjo Oi, guthia atia riu kuma hau ati etagwo Sek Junior rwake nä tå kå hutä tie rå rå Itira ubera ciero, na kora kuaga
Kuona kuo 2014 waigira haria ha Facebook Kameme FM official thini wa Facebook ni ukuona MC Gathuba man na oho ni ukuona DJJ 254 tudana shoka rwimbo iniri ndona Cabi itu ni ajia kumenuka irenda gutunegereria muhotani witu wa mbere uyu ni uria turanegereria jackpot ya shiringi 400 Uririkane ithaa riri turenda kunegereria ahotani atano tumanegererie jackpot ino ya shiringi 400 Ora rafatara gwika niguo korona kanya gaka ga kwiyandikithia igirathimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa wiyandikithie thini wa lipa na M-Pesa thini wa paybill haria ha paybill wikire business number ya 432424 ino niyo namba ya kwiyandikithia 432424
2324 thini wa account name ikira Demo K ukuyandikithia na ciringi 100. Nitwanegererio Solomon Kamanja wa Jabi. Kamanja Jambi. Solomon Kamanja Jambi. Niwe turenda kuhurira thimu Solomon. Tukimunegereria ciake. Tuthiete. Solomon kwero atia? Ndina kauru. Ona nie ndie na uru Yes. Thimu ino wamia mukira kuma gwa Kameme Kayuka Muingi. We, ni weko. Ndi mwana wa Narok. Narok. Yes, waha Narok town. Narok town. Yes. Very good. Kwa nate mweno ucio? Guku no kariwa ni gacokete muno kahiuhite kuhiuha guku. Aya ni gacokereirie. Riwa ni inene guku. Very good. Wega hewa igithirathire. Wira urutaga uriku kuu? Ni guku ndira na maundu ma tairi. Ma tairi, mau ni mariku? Nguraga tairi ici cia ngari, nguru marori, ngathondeka indo ta nyamuga na mibira ya kuoha ici ciuthagirwo nduthi-ini. Oh, very good. Ucio riu niguo wira uria ndutaga. Ni wega mutu wethwo. Riu ri haria he namba ya 432424 ni wingirite ho? Ndengeranitie naho muno utengeranie na indo. Kawina matanya mahana atia hii? Wendaga tondu ndiraga na ici cia guthondeka mibira iyo ri. Yes. Na maguru ni ngwendaga kuigaga spare ka nduthi uguo. Nigetha tondu ngoragwo hakuhi na stage uguo ya boda uguo riu ni nyonaga haha tondu riu makigura mibira mathiaga gwetha spare ingi na guku na ni hari fundi wa guthondeka indo cia nduthi haha uguo. Yes. Riu ngona hau kau no karie muno. We muthuri mugi. Ona ndigutera mathathimo ino yaku ni yakuhutia? Ni yakuhutia no. Ndorera ndumiriri iraingira hau oro riu. Eke ndore. Ingira unjire. Alright, eke ndumiriri kinyo mwena wake namba ni ya 432424 432424. Solomoni. Ndiye kare jugebu ndukoi. Seduka ugebu. Waikirio cigana? Nikumaka tondu ndona ciringi 200,000. 200,000. Nayo rathimo muno makiria na congratulations. Asante sana ni urahurirwo thimu oro riu ni mundu gwitwo Kevin agutaririe mbeca icio ingĩ kuona atia turathi na ihenya tondu twi thaa ria mwisho tutigaritie ndagika 30 tuthie DJJ ndagika 10 tukuhe kanya nawe ukorwo weyandikithia ingira tu thimu-ini yaku haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa thini wa paybill wikire business number ya 432424 namba ni 432424 account name ikira Demo K wiyandikithie na ciringi 100 tugicoka ha thutha ndagika 10 nawe turoka tukunegereria ciaku na ndiona computer ndirarikania na bona thire ngwirira ciringi 30 tutigaritie andu 15 reke magithakirwo tugithaka rwimbo ruru ri makorwo makinegererio ngirisho 33 tukorwo tuigite maundu wega ta wega ne DJJ urathigitha muthenya wa umuthi kuinia
muikaranie mahota kwirere munyaka mucie ningi maikaga megathirange na metie yawe turago mugiririo Tirero ni akwendete nale mwana kionaga hana tawe ego kuona hana gataduka kiongo kiga kumurega mwana kemboe anarararira aigwa ni uramutiga aigwa uramutete ndwari na mwana kiga kumute muikie muikaranie mahota kwirere munyaka mucie ningi maikaga megathirange muikaranie mahota kwirere munyaka mucie ningi maikaga megathirange na mece yawe turago mugiririo Mwiretu ucio ni akwendete muhikie muteo ikionge ara imagine akenda na mwana kionge onararira aigwa ni uramutiga aigwa uramutete ndwari na mwana tiga kumute muikie muikaranie mahota kwirere munyaka mucie ningi maikaga megathirange na mece yawe turago mugiririo. Oh yes, JB Maina mitambo ya Kameme kayo kamo igitukanete muno nigukorwo twi hamwe nawe oni Mũgithi wa Kameme Saturday Night Live ukajete MCB Gathuba man muthenya wa umuthi twina DJ J254 maundu magirite kwagira tutigaritie ndagika 20 peke yake maundu meige kuiga no tutanathie mwena ucio wa gukorwo tukirikiria ithaa ndagika icio 20 ni nguririkanie ati thaa icio twina indo ciaku twina ngiri ĩmwe ngiri mana iria turanengereria hotani 5 na kanya ga gukorwo kiamukira indo ici ni kahuthu muno urabatara gukorwo wiyandikithitie na kwiyandikithia ni kuingira thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa niho turi lipa na M-Pesa wingire haria uguo thiini wa paybill wikire business number ya 432424 ino ni namba huthu muno ya kwiyandikithia muthenya wa umuthi ni 432424 waigira haria ha account name ugwikira Demo K na kwiyandikithia no ciringi 100 turenda kunengererio muhotani witu wa keri uria turanengereria jackpot ino ya ciringi 400 egwitwo atia na ihenya tunengererio Oh yes, aretwo Peter Maina wa Karaya ndio turahurira thimu thaa icio guo Peter tukimunengereria ciake 432424 ni hore yandikithia muthenya wa umuthi we will notify you when the mobile subscribe mwanake mteja ucio mteja ni ukwagithwo baadaye gatunengererio muhotani ungi tukimwethe ucio mteja ni ukwagithwo baadaye 432424 hani ho besha iri muthenya wa umuthi jackpot ya shiringi 400 432424
Harĩ ha account name Ndemwa nĩ K ukĩyandĩkithia na ciringi 100. Ndakabite tunegererie mũhotani ũngĩ na ihenya. Ũrĩa tũgũkĩonereria ciake tuthiĩte. Ndakabite tũraharĩria haha ũguo kidogo ikoe tunegererie mũhotani ũcio ũrĩa tũranegereria indo ciake oro rĩu. Waithira ndĩrakuona wĩ chonjo, asante. Kamau Kaga, asante sana. Waweru wa keyboard Magi Jeremy, Mary Njoki, Jega wa kwendeka kũrĩa girigiri arajira wako chonjo. John de Suzy Boy, asante. Samuel Njoroge wa Njoroge, asante sana. Njoroge arajira maũndũ magĩrĩte kwagĩra, asante. Reke tunegererie mũhotani na ihenya. Onake retwo Joyce Wanjira Murugi. Joyce Wanjira Murugi. Onake ndaigira. Tumugerie rĩngĩ. Sorry, the mobile. All right, onake namba yake ndaigira. Rĩu acio nĩmegũkorwo magĩethwo baadaye nĩ mũndũ gwĩtwo Kevin. Ni akuruta wĩra ũcio wa kũmetha. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Tũtigarĩtie ahotani atatũ arĩa tũgũkorwo tũkĩnegereria jackpot ĩno ya ciringi 400. Oya mweke wĩyandĩkithie ngirathimo-inĩ yaku nĩguo tũke tũgwethe ngirathimo-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa harĩ ũguo thĩinĩ wa paybill. Thĩinĩ wa paybill nĩ horekera business number ĩno hũthũ mũno makĩria ya 432424. Namba nĩ 432424. Account name ũgekĩra Ndemwa K ũkĩyandĩkithia na ciringi 100. Twambe tũthiĩ DJJ atũhutĩrie kidogo nĩtũracokereria. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Oindagera imato torunge cia mĩciĩ tondũ mĩciĩ rĩu nĩ mĩagũkanu. Ine korogo kana nĩ kĩrumi mĩciĩ yagĩa na indo ĩkagĩa na gativio. Oi mũndũ aragia ciana karera na thĩna no thayũ na wendo itimu magaikinya. Na arĩa menacio thĩna mationaga no thayũ na wendo makoranwo nacio. Research ĩrĩa ndĩrekire ĩranyonia kaingĩ mĩciĩ ĩrĩ na indo wendo kũu nĩ wĩkururagia no wathiĩ majengo wendo ũraitĩka ta mbura.
Newe kururagia no athie majengo wendo iteka tambura Oi mondo iguate ithukia murume aturage nyumba hana takigege amono aneke naria wamwendete indo cia guthira ciauma mona wende Oi ni hari kaundu itare ndanyita mundu akiuragithio ni ongine no aindo na tiathioro nake nĩarĩtie na Ngai nĩ kũihũthĩra hihi nĩkĩ kĩũru research ĩrĩa ndĩrekire ndĩranyonia kaingĩ mecirĩria rĩna icowa wendo kũu nĩwĩkururagia no athiĩ majengo weno ndĩkatauka ĩcũngĩrĩre ngũĩ ndiĩrumagĩra mũndũ nothori ningĩ mũgwĩ wotukũ ũcokagio na nduma Sokerio oharia okira sege waigua uru nenie wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani waigua wate mwera mbere ya rũhiũ Njũgũna wa Mũsafa Gaka nĩ kameme ka mũingĩ DJ J Sege ũtuirio njambagia atĩ ũrĩa ndĩ mũmbani ndamenya thayũ wakwa ndiwonaga mathagĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo ngengethe thayũ itaneyũraga sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani waigua wate mwera mbere ya rũhiũ Sege ũragira mũtumia wakwa thimũ kamuhenia wandiga na mũhiki nowe watũmire cirũ andige na gĩthiĩ watũmoe wathiĩ mano ngũkũraga sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani waigua wate mwera mbere ya rũhiũ mwasi wa wĩteithie wĩwabata burana ndũmwĩre sege atũiria njambagia nyuaga njohi nĩkĩ na gũtirĩ akenywe kana mũka nĩgũkunywa jasho yangu panda ya kazi waga gũcenjia nĩũgũtũtanga sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maisha-inĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira wanjũkara ng'uca-inĩ ngwĩte Saitani waigua wate mwera mbere ya rũhiũ ego wakĩroce ndũmwĩre mũbanjandĩra inagenete ũtagacaũ ũrĩa gakenaga rĩrĩa karĩkia kuonga karuga gakoete mũting'o igũrũ aiyũrĩrĩirwo nĩ oni mĩago na ikeno ĩna wethe nyenjeri gũtũ nĩ maĩ ũgagia mwene harĩ cinjeri karĩkia kũnjĩtĩkĩra gĩkonia maũndũ na mũtaratara akĩmenyera na gagĩtuĩka mwarimũ nĩ wega amethongago na no wĩire nĩ keki gatite mũraga ĩtani
Kabisa. Itago Mũgithi wa Kameme kayuka muigidero mundu gwitwo Peter Karaya ni anyiteka. Karaya? Nĩ maina wa Karaya. Nĩ ucio. Very good. Ino thimo wa mia mukira kuma gwa Kameme wiko? Ndi guku mwena wa Kangemi. Kangemi. Na wira urutagira ku? No guku wa Kangemi ino. Wikaga atia? Ito guku gwetha haria. Haso. Ni to haso. Namba ya 432424 ni ukuigirite? Ni nguigirite umuthi ni no nginya mundu agerio bahati. Ni. Indo ici wani ukuroria ku? Ito mawira-ini riu twanga utigo kiringana. No wikara thi wibange. Ni na hoya Ngai mwathani andeithie nikio menye uria ngucitumira. Ni uikanitie? Bado. Ndirarathimirwo mwendo no kuri mundu turatwarana wega hana haria. Very good. Ko ni wega wambe wibange wega ona thatana kinya hau. Ni. Nginya tukiambe tumenye. Thimu yaku ni yakuhutia? Hau ndarathimirwo. Very good. Ndorera message ira ikirio hau ro riu. Yaingira unjire. Sawa. Akadumirerie kinye mwena wake. O ni mundu gwitwo Peter Maina wa Karaya. Uririkane namba yako yandikithia ni 432424. Ni waikirio kindu Maina? Namahurago akamuciende kwaria twi hamwe. Oragia ne kenje managia nawe. Ikwariria na ndikwihogorere. Nemare mothe moru wanjegire. Egwakumocie no kienyingata. Nemare mothe moru wanjegire. Nakanaga kwa noge twaingata. Yapio.
gĩtũingata marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata marĩa mothe moru wanjĩkire marĩa mothe moru wanjĩkire na kana gakwa no gĩtũingata. Oh yes, au niho turarĩkĩrĩria. Au niho turarĩkĩrĩria na Serafina. Ameimba vizuri sana, Serafina Salem. Oh yes, nĩkũrĩkĩrĩria turarĩkĩrĩria mũgithi wa kameme kayũka mũingĩ Saturday Night Live. MCP Gathuba Mantu na DJ J254 rĩu nĩgũ kahinga turakahinga nyabe ngũmenyithie nĩ amaraikĩrio indo ciao tutigarĩtie ahotani erĩ. Mũndũ wĩtwo Joseph Gachara, namba yaku nĩ 0112, namba yaku ĩrigĩtie na 18. Rora thimũ yaku. Elijah Kagiri, namba yaku nĩ 0712, ĩrigĩtie na 749. Elijah Kagiri wa Duta 0712, ĩrigĩtie na 749. We nĩ ũraikĩrio indo ciaku oro rĩu, na we nĩwe watũhingira ithaa rĩrĩ. Twakwĩra congratulations kũrĩ ahotani acio. Ndeto njega nĩ atĩ ũhoro ndũthirĩire hau. Ithaa rĩrĩ tũrorete rĩa kuma thaa 7 nginya thaa 8. Draw nĩ ndĩramenyithio nĩ igũkorwo cigĩthiĩ na mbere. Na nĩ draw cia jackpot ya ciringi 400,000. Na andũ arĩa mekwĩyandĩkithia kuma thaa icio nĩ thaa 7 ĩrĩa ĩhandĩte wega ka. Andũ arĩa mekwĩyandĩkithia a mbere 60 kuma thaa ici nĩo megũkorwo makĩonorerio 30,33. Kuma thaa icio ĩhandĩte thaa 7 andũ a mbere 60 kwĩyandĩkithia megũkorwo makĩonorerio 30,33. Ingĩra thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa nĩho tũrĩlipa na M-Pesa thĩinĩ wa paybill wĩkĩre business number ĩno ya 432424. Namba ya kwĩyandĩkithia nĩ 432424. Account nĩ mwĩkĩre ndemwa K ũkwĩyandĩkithia na ciringi 100 wambe wĩkĩrio ngiri 30. Asante sana DJ J254. Nawe mũthikĩria wa kameme kayũka mũingĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Rĩu twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa mũgithi wa kameme mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na Sunday njega. Tũgũcemania nawe thaa 10 nginya thaa 1. Twĩna njamba ĩtagwo ZJ Pasweri kupasua rege kama kawa kama dawa. Tũgũcemania nawe thaa 10. God bless you. Gĩa na Sunday njega.